athie to nake mutimia huragera muthuri thimu efire hello sweetheart okinyeteko na karia yega muno na higo akinya maria kani na menyaga ndakinya maria higo ndona Mombasa ngai akiheo goci ona ni ahonoki ngai aheo goci muthuri ria ndi wakiuga niguo wanjira ona muthe ngutu uria thiaga no gwika atia no muthuri utanyuite njohi tando ni ndidanywa njohi kuma gucirwo ne baba na mami na ndidanywa thigara kana kuona ndawa ngitiga ndagitari athie karati na 3 in 1 kwa mugambi agetia njohi for the first time mundu atwitare muhonokia ni kurakara agetia njohi agicoka agicaria thuri atano amungike higo kwari mungike makegura to hiyo cia hiyo ikinorwo macoka muthuri akinywa njohi riu ari tips na no mu utare wanywa njohi anywite ona emwe ona thigithie cigana jigua mona ni ndidanywa jigua mona ire igire haya gukikinya tha 4 cia tuko muthuri agicoka mucie gatitu akiringaringa nyumba higo mutimia ne mutungatire ni muone ona uma komete ugo ta cia barariga maigua getha side effect muthuri akiringaringa murango mutimia akiria no cio muthuri akiwa tahingura ne gwakwa akimuria kotana thie akimuna ciuria nyingi ne mutimia yake adimito hayo bwana hingura murango akithia gikira muthuri uria wene wardrobe akirwamia ugo nguo-ini na wardrobe ikihingwo muthuri agurite biribiri kilo ici na moko nyitwa ndirauga muthuri ena biribiri kilo ici na tuhiu tukanorwo na mahiu makanorwo agacoka akaiga ndumira ndirica-ini inya cia nyumba ati guti handu mundu angiurira akirwa ruga ngima hiko mutimia muthuri akirithiti ruga ngima rega nyameyo rega biribiri ngima igitengerwo akimera riu ika uguo nduthie wite njoroge mutimia re komakare akiamba hiyo kiorohero agaita kimina no ndari na homa ngimenya ngai ni wa magani atumaga ng'ombe iria thara wa green agatuheiria ria white na ngukwira kai itube na ndire factory nda mutimia re agithia kiwa nduke njoroge riu finally njoroge akiumira aumira yuka hau athuri magitwo akirotwa kwe maundu mere njoroge either kiga giothe githie ora ndo anyire marengaga transformer yothe nyanya na kihonge ciumerie kana uria biribiri ici ciothe onine augire akuria ki ene ungikira biribiri kinyaga kuota kanu uguo kahituke na haha ni muma rwimbo ngina rwega ati thenoti yakwa nekwitukira ikero ciakwa igo muthuri akiondotha biribiri arikia kuria utanuthu akero umera ndahutirio agithie gukira barabara haria hetagwo gatituri no kuhura ahurire na agikua of course no ara moyo horo wa biribiri ndungisurvive you can't survive ehuraga lapshaga indo ciothe internal organs igathira mutimia reke nake arutirwo wira athuri magioka amunya muyu mutimia akienjerwo tora ngwacenjagirwo ni murona ngwacenjagirwo na ara moyo kindu gitagwo na mundeke na tikunana itagwo na kirirano wa gathoni labia minora labia majora ciothe ri akuga mbuatia igikoro na hari nyau yokete haria ngani amenya kwina kigongona hari nyau yare hata iria giathi ikirego nyau igaikirio mutimia gicoka kerwo athie mutimia ucio athire gukwira PGH akwire niki tondu mugikwe augire mucang'ang'o na gutire wiriraga agithie ta agicoka na mweri ehitaga nyoko na gutire kindu kiuru reke inde mwire ta muthuri kana mutimia mare gwikora hateka-ini iyo reasoning yambaga kura flat na ungegenda kumenya horo ucio thiurie muthoni principal former principal wa Ishashiri secondary school kande muhe haha akuhi ngatha ruti na bena communication haha nyuroresho athuri muigwe haha na muko twaitire maithori athuri 8 tucemanagia nao every Edmund haretagwo Pan Africa Hotel muthuri na noko ni muigwite rugano ruru muthuri arathimwo na nyumba ingi nengi nyumba kenda cia gorofa 5 oyaga rent ya milioni 4 na arake mwe gukwa nyuge kwina ndikua ni gikuyuha ake mwe ha gikuyu ri igithie ni abangwe kurika within 4 years mutimia agithie njigua ne kurekia magiatimia adigwa guku kwanyu ni ndiu ni guku kwanyu Kiambu na mundekere na njia some of you know kurekia makia adigwa kirikuta mundu akwirwo ni muthuri nekere share ready na treasure mutimia agithie kirwathie Kakamega hari kamuti kahena gwa kuma kundu wetagwo Isuha na kuria Shinyaru gekagirwo muthuri uguo gacai-ini gake uguo gacuru-ini gake uguo athia kamuninite aikinya mwaka wa kana ri akoragwo stage 4 ya cancer mutimia agikaguo
muthuri eciragia ni kwendwo endetwo muno na ndiramwira no mbere ya Ngai ngacira mbere na nyumba-ini ya Ngai ona akorwo tume convert ya tuika conference hall to niguo utungatiri ukiuga na mutungatiri ni amwiri uguo na gwira twa convert gikaro gikiruti kanitha ni conference hall na gucoka mirathime na mai icio ingi leo de muthuri de akambire kuheagwo gacuru akeragwo gaka ni gaku sweetheart na akanyone ga gwikira urugari mwiri muthenya umwe wa mithenya ri muthuri agicoka mucii thaa 9 uria atainukaga aikora muiretu awira akimuria tiriri gacuru karia anyuaga ri keha muiretu akimwira unfortunately reputation na athire teira akiurio niwe haria ugiragwo thiugire na ndahurie mutimia thimu ndahurie mumwandiki thimu muthuri oka Ngai akimwariria akioya gikombe ta giki agiscoop mutu agekekera ngari-ini yake agithii naguo kindu gitagwo aria mwekora wetagwo kwa government chemist akiuga ni thimirwo mutu uyu to muthuri no wakinya kandu akambia kuiga taru monega to uguo we athimirwo mutu athimirwo mutu ni government chemist oririe atiriri oririo ni acio officers no nyuaga mutu uyu akiuga neni no ri muoyo. That was the question. No ri muoyo thie Mata Hospital. By the way, Mata Hospital has the best laboratory kwa mutu uyu. I am a consultant. I consult for hospitals. Ninjekaga hospitals kudu itagwo organizational audit. Auditaga every department. Tau ndira appoint to ne pope jeke audit ya Mata Hospital. So ndiko ndira mwira uguo. I was appointed hindo nyama itagwo pontifical appointment. Kuma okule wetagwo Vatican muthuri uyu. Tiga wewe kaine ukwanyuke no. Leure. On a light note. Niere muthuri agithie Mata Hospital athimirwo mutu ucio ririo no nyuaga mutu uyu neni no ri muoyo uyu muthuri akimaka akirothi thibitari wa dimitwa abeko so many citagwo okay taingi ciekagwo mundu waku citagwo toxicological tests ile ciekagwo na andu meta muigwa metagwo pathologists a Johannes Oduola na mekaga na metagwo Kiras Orube na Dr. Moses Joe ndimugweterera few athirirwo no kwa dimitwa thibitari tuneka ntuguguteithia no ndu guikara mieri 3 mutimia akinya nyumba ri akiuria muiretu aereruo mutunyu tahirio reiguire mutunyu tahirio ni muthuri wake ri no bua thandire aico yake yari njirova yake agurire njirova ya million 23 kuma CMC twacemanitie ngigura yakwa riu ri mutimia no kurorire ora ri nake muthuri wa Dimitri Nobi Hospital ri agisamon ciana ciake mwari London mwaikara kundu wetagwo aria muki Sheffield aria muki kunethi yaku niko my sister akoragwo Sheffield na negire kanyumba kundu wetagwo Birmingham Somerfield mundu gutonga togo ona Ibrahim ri wacaria kundu kugwetagwo uri no tukate kuri ati nyumba ciaku ciothe irio kino ndio university Kinyanjui no ngekuria riu nie ngire na Kinyanyumba South Africa uri tagwo Rupu Maranga riu kwenda ukiuga ati nati gutangatha utonga wakwa muthuri agisamon ciana ciake inya igiuka cioka ri akimera from A to Z nie ndekwo guo ni maituguo na nyumba ciakwa ngo ndacigayo wakiri ari haha ndagaya nyumba ciakwa ici ni ciaku na maituguo guku kindu giakwa gikahuti uguo no gukua gakua mutimia ri ne ukithirie HDU ukithirie na bagi ri Julia kuti na bagi njega guku ndingitumira na uigirire cuka mune ba kuheria cuka bagi gatumirwo now mutimia uka muthuri akiuga ndaugo nie mu na wekera go kwa ndikumira lane number what here in Oresho as we speak right now the man is 6 feet under na no amuragira the only institution in the world where enemies live together is in marriage. Luri communication ni atiriri andu aitu nigetha tuthie the next phase tondikira mathaa maingi na ni njaragia mathaa manana ndaririe kabaraki mathaa manana na Professor Henry Kiplagati okire kiuga ni thomithitie miaka 30 no ni ndirona mundu tawe akinyongerera ngiringi 200 ndaiguire wega ona besha ndari kwanza anya etire bodi yahurirwo thimu ndu wata gweta rugano ndiraya na thimu itihinguragwo uguo one muthemba uria mwega yaku ndi no umihuhiriirie no ngitumira right left ngetha hota gukuigua okay sita akuthia mama hau ngone tugukire hakuhi nani na thiaga uguo ona ucio ni Henry Kiplagat no muona ucio ni fisi wa Kabarak University ndio nyo kumumenya etire bodi gisainiro cia kida marihitie 800 na ndahiro 600 na ko nyina ngari no igwo niko ndakugurire thikati riu kana ukiuga atiriri why is that man down trakwa niki indo cia thina ni cia guthira thi ni cia kiratu matu reke ithe mwire muri athuri na atimia aikoni ukwenda kundiga mutimia uyu
diga tondu ndi mwana wene nindi mami unjitaga mwana wake katugu nindi my brother unjitaga my brother nindi my sister wakiulaga institution ngima ya mundu niki woraga ithu wa mundu woraga mwana wa mundu woraga anko ya mundu. It is very very sad. Ndukanyuke ugekemana mothe kwenda gwika no ndukoragira mundu. Communication is important. Tigai kureka andu makarakanagira ona mandiko muga andu kana neke muthenya tuke nake na marakara akonda kweheria njita mucemanio. I've been telling my wife tamu mutumia akwa newe nie agakugenia ndimwe na gaitabete kuma nyumba noke mothe ndonangenia i we uri wakwa to ndigũkĩona ũngĩ na ndiracaria ũngĩ na nĩ nyone ũngĩ ndĩmwĩra ũguo na nĩ ndingĩkĩaga mũndũ mistari ndina mĩingĩ antiga nĩ Jesu niĩ ndingĩraida akakĩmwĩkĩra ngamũthirĩte na mũbango to ndikĩrĩ njongi kwenda kuga atĩrĩrĩ eta mũndũ waku mwarie nake tiga kũreka marakara meke atĩa mapail. Communication is important. The other thing is transparency in marriage. Transparency. No hana hingine mukuigua uru na mwathie YouTube yakwa Dr. Paul Kibicho na subscribe na muthie na mugithikaira Reverend Kinyanjui mugathikiriria ndimumakie muno gwitu nyiri ni undu cio ni unjikagira kihange gweta guita maithori nie ngiraga ngaita maithori naguo ajarĩire methe mwena thũ na no nĩ ũrĩa mutimia agĩtigwo Nyĩrĩ kũndũ gwĩtagwo Mũiga. Mutimia mũthaka kĩrorerwo mũthuri ũkĩ athũkũme Nairobi na kũngĩhoteka mũthuri ũrĩ gũkũ ũthamio Mombasa thama na mutimia waku ngoma no arĩ ũkareke indĩmwĩre na reke indĩmwĩre ngoma arĩ mũbango strategy hiũ mũno no ngenda kũmenya ngoma nĩ ũkaga mutimia wa mũtungatĩri ngwĩre ũũ mũthuri wetagwo Samson ari na hinya muingi muna no tondu wa Filisti ni mamenyaga mangĩhĩtũkĩrwo mutimia-inĩ agĩthie akĩhikia mutimia wetagwo ũũ Delila no Delila ndarĩ kĩhiko-inĩ kĩu na mũbango mwega arĩ kĩhiko-inĩ kĩu nĩgetha akendia thiri cia mũthuriwe nĩguo kana tiguo no augire no oragia mũthuri wake Ngai hinya ũkumaga kũ o ũguo no mwathani ũnjikagĩria no rĩrĩa Samson wambirie gũthaithwo tondu reke ndĩmwĩre gũtirĩ mũndũ ũrĩ hinya ta mutimia gũtirĩ mũthuri wĩtiragia mutimia. The strength of a woman. Mutimia angĩũka gũikarĩra ũguo mũthuri kanisa reke wendo waku ũikare akorwo wendo waku nĩ ũyũ wendo wa gũthũkia kĩ agacũna kĩhara gathuri gaitaga ũrũta atĩa pin number ya Barclays nĩ 8230 na M-Pesa nĩ 04 na gũtirĩ ũndũ karĩ hinya ona gatingiuga kĩama gĩa KANU no kaba karingaringagĩre mũrango nja hingo kaheanire pin number. The strength of a woman. Ugenda ko bring any man down in the world. Mutware muiretu. Tugetri naigwa cigo icio. Muiretu Samson mutimia ni mwere akigirira Samson ha kiero ina kiari githaka muno ngeigua tondi akiriho. Akĩambĩrĩria gũthaitha gũkutia Samson ũguo nĩwe ng'ombe rekagĩria kũringana moiro oguo agĩcũnga ũguo akiuga rĩu ndeka cia mũico akiuga atĩrĩ yes agĩtwo sweetheart na baby gĩkomba-inwo agĩtwo Britania na agĩtwo Maria na agĩtwo Zora akiuga ni hinya wakwa sweetheart rĩ umaga nako andarĩkagia wega umaga nako amenya ũguo akĩhũrĩra andũ thimũ akĩmera kai enjai njamba nĩ ahotirwo ka ndahotirwo na finally gwathire atĩa enda rutirwo kinya maitho agĩtuĩka a sobi of a human being no Ngai nake no nĩgĩthundoku gĩthukene athire ũguo akĩinainia nyũmba ũguo akwĩra na andũ ngiri nyingĩ no no amũretire down nĩ mutimia reke tũke haha mũthuri wakwa kũrĩa Mũiga atigire mutimia wake niĩ ndingĩtiga mutimia wakwa na thutha mutimia wakwa tukĩte transfer wa Thiramu tondũ nĩ mwarimu wa TSC ndathire kũrĩ mũndũ wetagwo Benjamin Sogomo ngĩmwĩra mũthuri ũyũ nĩ njũĩ nĩ wĩra na nĩ signire contract chicken wake nĩ hoya ici nĩ ciana ndekeria kũndekeria haha ũmwe after the other na ũyũ nĩ mũritũ tondũ nĩguo endire gũtikĩna thĩna tondũ ngire kĩhiko-inĩ tũrĩahe rũtha ndĩrona haha tũigua athoni na gũkũ gũkorwo na itanda cia thuri na atimia mũtungĩte kwa ajiai nĩguo nĩguo kwĩna thĩna kũrĩa gũgũkayo mũtungatĩri athiĩ kũmba andũ moko receive the power in Jesus name. Ngĩmũria rĩu andũ arĩa mutimia aramuma njĩke atĩa akĩnjiguĩra tondũ Ngai nake nĩahete influence niĩ mutimia akwa twĩkaraga nake nĩkĩ tondũ reke ndĩmwĩre mĩciĩ mĩingĩ na nĩkĩo mũiguaga mũgĩkũyũ augire maĩ ma kũraya na iniũrũ rĩnyuaga mbakĩ arĩa mwĩkĩte management the Pavlov's law
those who have done management. Hare hando ngui igagwo thaa thita. Yeheyagwo irio exactly at midday. Midday yakinya irio itari ndehe. Na itaga mata. Tondu yanamenya kunyua mbaki. Inio nyuaga mbaki. Haya nyuagira. No ereania. Mundu mwana kire ogwo reke ndimwe ni psychology ngithina mbe na mundu anyiri. Agikira kalorigio ogwo farafara. O mundu akainamirira ogwo. O mundu othe okageka atia. Aicoka agikeheria. Ona keherio ri. Ogwo niguo mundu obetwo etagwo classical conditioning. It's conditioning of the mind. Ndikumuthomithia kitu thomithia kitu etagwo neuro linguistic programming. What I teach what we call behavioral activities of hypothalamus and poikilothalamus. Chedi kumuthomithia muthi. Na ndimuthomithia ora nditwa mutungatirire ngeko ni murihota gukindiha. Kitu gitagwo the 4 personality traits. Uhoro wa phlegmatics, sanguines, cholerics and melancholy. In simple terms, introverts and extroverts. Why people behave the way they do? Wakati muthomithia kitu gitagwo Johari's widow. Chedi kumuthomithia muthi. Twathomithia kitu gitagwo Boston Consulting Group na Ansoff Matrix. Cio thomithia university gakena muno. Riu ri muthuri ri aikaraga haha Kasarani. Tondu athie na akari gathaka. Gakari gathaka. No gatia ikinyitie level ya gakwa no kari gathaka. Hari muiritu wa mwendira utaga na bengi. Akimwikira box. Riu akimona handu ha ukomage na guku ndi ukomage gwakwa. Na kwina wifi. Na ndui agithie. Athie ri. Muthuri akigura buroti mweki na akambire waka nyumba ya gorofa 4. Nyumba ya gorofa 4 igithie guthirira ogwo ri. Kumbe muiritu wa mwitiro wa bengi na HIV AIDS. Na nyua nyamu ciitagwo ARVs. Na nĩ mwera manyuaga ARVs. Na rĩrĩa thuri mwene akĩgu mũno matuaga maitho nĩ na borotari. Na ndirakuona we rĩ. Coka kunya guoko ndirakuona. Ko ndauma ngũci rĩ. Nyone kĩero. Na kũgũrũ. We sawa. Maitho magatuĩka lambu. Akarĩa nyama na kahiũ. Dugata ĩgĩkua. Akua rĩ. After 1 year mutimia agĩtana harambe. Muthuri umwe murata witu akirigwa atiriri. Mutimia waku Fred itu eta na harambe ni kinari na nyumba imwe ya rent ya 450. Mutimia ndoi. Mutimia agioka akiruka. Hari nyumba ya muthuri gwo mwiki. Okari aikora madamu ire nyitete ogwo. Na gati gucenjia mugunda kwa radi no ndo acenjekete. Na tukate whole story short, mutimia agicokerio nyumba mathina makimuthira. No na mamuthira ri hari ukiatigirwo wa mwiri. Waheisha v ona mbeca cioneka. Riu as we speak ona katwagio ni ARVs. No karigwa atiriri. Niki giki tuthiaga guceria kuri ritu na gukunja athuri. Kana niki giki atimia mathia. Tanjira ya atiriri. Ni muronire Kibicho atengera ni araheirwo kiheo. Atengera uguo. Unjire muthuri wanakoma na atimia ngiri aretwo Kasarani tukamuhurira ruhi. Because he's a Casanova. Tone odumere na pedigree. Ebi ndumere na Kevin. Hai karira nego ikarira. Tuthiaga kumatwara kuria witagwo Lang'ata. True or false? Na nikio ndimwirire gutire muri. Ucarie eboro muri mwa mwihuguro wa John Demethio. Mwihuguro wa John Demethio. Riu no nginya muigue ngithiaga na mbere. Riu kwenda gukiuga transparency. Tuike transparent. Na kile gitumaga meci rugame muno mutungeteri appreciation. Tau muthuri agikurehera kapanti kanyihe. Tiga kumuria gakutwaragira u. Eno gutwaragira u, eno gutwaragira u. Wa mwaga. Auga udere. Ucio mutimia ndakagurwo kindu kingi. Mundu eraga mutimia mugeraga muthuri wake atire sweetheart ukindugeire thiku ici guku kibaibite tathi go exercise kau kangi ukugurwo 20 no ria uririe ino njari yuri na niwe kiero gia kura kigana mwena undu uyu ri ino kurwagira warehe guku ni gakigurirwo engi na kuma hau muci ucio waku no agia mathenya niguo katugo mutungatiri appreciation muthuri wareherwo mugutho ukorwo ri mukuhi hari iguru mwire atiriri no thiko ici ni undugangeire na ndigito na ngucia muno ririri kugucagia uguo tuko ndona no ndiraraihuka riu kwanza igwa ni mugucagia wega ndiraga kuguceria muno wega kamera kagorwo thuti engi appreciation very very important. We have talked about communication, transparency, appreciation. We come to something else called accountability in marriage. Accountability in marriage is very very important. What is accountability? Some of you, what comes into your mind in Besha, it is not about money. Accountability is not about money. Niko koragwo ri honest uria wothe ureka naguo muturire-ini waku. Sweetheart, nitugathie seminar kwa Reverend Kinyanjui, Joseph Kinyanjui.
na igakwera Friday, Saturday and Sunday na ne atimia atheri. Hata kuwa muthu wite ne athuri igana magoka guthomithia. Muraigana 40. Ne athuri igana magoka guthomithia. Muraigana? Cio ne mubango. Athuri igana. Tondu arakuona no ngiwa mundu ambiria kwaria uguo ndakuhete gitio. Tondu reke inde mwire gutire mundu ungihota you cannot superintend your spouse in life. Ndungihota kurira muthuri waku na mutumia waku. Muthuri umaturire ari muthuri uga ni wakwa ndangiuma nja. Akirwo ni athuri ngukwira ukarirwo ri kuu na ndukamenya. Ni ukare na akarirwo gwaku. Uthakwe atia. Atia chokera rege atugwete. Ogwakwa yakirwo uguo. Athuri makimuonia nego gaga bute. Makiandika mubaruhia. No baruhia marokagira ngima na meanga na ucuru. Athuri akanya mahego kiria fie mahego mucere magikoma. Ongana mutumia yako he mucere hwaini ndana mubango mwega waku. Acaria oje. Ongana mutumia hega muthuri ka mucere hwaini agikoma. Ndana na muroto mwega. Muthuri ndakwira atumia itu magitania mathina gukoka kamega maticokaga. Tondu manyita gugutathi mako ya thitima. Kunyitwo biũ no rĩu agĩkũyũ nĩ kũhurutwo nĩ rũhuho na ageragia kwamba gwĩkĩrwo cuka igũrũ nĩgetha hota kũnyitĩrĩra tondũ kinya ndahũnie nda. Kengwĩra mũtungatĩri gũkĩandĩkwo mũbaruhia mũthaka mũno arĩ washman. Andĩkwo rĩ mũthuri ũyũ okaga anyuĩte njohi. Oka anyuĩte njohi rĩ kĩoro kĩarĩ nja athiĩ akĩrwo ndagĩka 30 na maikara tondu ni anyuira aikara kioro-ini ri ona arikia ri aikaraga hau ana otiate gukure gukihira rakihira no guikara tu ni njohi ndagika 30 nake muthuri uyu mubaruhia ri agacoka nyumba ndagika 20 na mutumia akomete uguo na murango ti muhinge reke arute wira mutumia akoria atiriri niki arie tondu muthuri wake etagwo kiaria na kamuto mubaru nayo giko kwa kioti kiarie ane kiega mwaka mugima muthuri aturaga thondekagirwo mundu na mutimia akenda mubaru hicio muno by the way amera oka athie kioro immediately ogoka arereirwo kwau muhita na mwana ni utamuri na kanua ne koru kendagia ki kiongo na kiongo ka hauzete. Accountability ne kuga atia it means ukioya ngari uthi handu kera muthuri waku I'll be late for 30 minutes nituguthia group ya atimia nikuthiaga handu mucemanio wa wira-ini if I'm late this and this no ngiona ni wacererwo be accountable event time about money be accountable ti ateciaria mwanake moka ndukamahe gitio tukuri micihana uguo mutungatiri kira healthy relationships no nginya ukamenyaga otoguo aciarirwo ri nake uguo no gwekire atia aciarirwo na gutire muciari utari wa bata both parents are important treat them equally na inyu athuri tonda mwekirwo muhuko tiga kunengagira maituguo mbeca na kuja ti mamu na ngwenda gukuona kamera tondu mutumia ono na twikire subua mamire tauni hari ari afurete kofura ahana cia gwathiaka ngirici 10 tekera muhuko mami no nigucoka ngunengere matano ari hau nigetha ndakunengera maigana ta imagine ukihithira mutumia waku nengere mutumia waku mbeca unengere maituguo mbeca is that marriage mushungaji that is not marriage. My mother-in-law kahako ndimunengagira 10,000 mami oka ndimunengere 10,000 they are all equal. Mundu ngereta kwera mutumia yake ntuthie tukaithia hiyo mother ndaugire ni uriku tukaithia mother tukaithia mam mathie supermarket ri maguna andu ri mutumia atithikaga kiri uguo ni gwikira indo cia kironga ngari ri makirora kwa mwanake mutumia ugire ombu tondu ekagira na bunjo eciritie mathie kwao kombe gwathiaga kwa muthuri mutumia athandire ombu muthuri akimuria atiriri mutumia wakwa niki gigutuma meciria maku makorwo mahana ũũ niki gigutuma akorwo biũ tondu indo ciokire 37 na magithio ordinary agura indo cia 2,000 kwa nyina no kwa nyina akuwe cia mbeca nyingi hono muthuri ndamuthomithĩtie gĩthomo gĩakwa ngĩmwĩra ndũkamũnegenere mũno nĩ okire wabici gwakwa na akĩndĩha mahia macio marĩ na faida gwakwa tondu in the process ya gũkĩhia no ndonire mbeca
tona wakili akenaga okehia ni uguo wakili akenaga ogikatia ogithie na ndagitari munywe njohi umwira thiko ici ndurarora homa ndangigweteria guoko eta okamwira na thiko ici ndirathimura ukamake ongerera wongi tona mero ucio ni ogikatia ni ugacicokia. Accountability. Be accountable to your spouse. Na ndira muthie mukinyita gata ugithi kurikia slide tuguthie ndicirikitio go numerate na muthie mukirikana ga ndamwira ni ndibatara kwandika niguo ndimwirie njugire horo wake point number 1. Which point do we start with? Amanandika tugire horo wake better communication. There's something else I said. What? Value. Can you clap for our sister? Value. We talked about value. Give your spouse value. No, give value. Give spouse yaku value. Don't muonaga na njira ingi. Hope you understand that. Konde muthomithie kindu gitagwo valuation. It's a right topic. Tuthomithie na mundu get riugi. Wandika mabuku. It's a right topic. Value. Kindu gothe kithogora ni kiriki. Ni kiri value kindu gothe. Na mutimia ni ari thogora. Ta imagine we muthika kana utie kada kanini. Ugikira ngari tangi meri kenda takunywa petrol station ringi 9 months full tank lekera riu lekena ndeka mirongo meri kenda ukoha mutimia nayo kinyoka kanitha gukwa gukuire kiria wekirire ero mainire mwathani guku rukia Yesu rukia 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 akuya gwe na mbere ni uritu ria wekirire gu rukia meri kenda aukuagira mwana undu cio ni muhuthu my brother. It's not easy. We should respect women. Ningio gikinya nyumba na mumira wira nake nira munegenia cai uri na kuki kia kurugaga na remote ndumuheta imwe nake ambe ikirie mutimia akire mundu kioka tano cai uriko na mutuokanie nawe no haria timia mahetwo gukiriria ngimuria atireke gucia nguruga na remote ndo muthuri ndo huruke ndo akatambe tuikirie kuri ungi na mugethi urire ni age makona hamwe hae na uti undu munene madika na no ikaria muno riko no kari hau ne kuhurutira akomete akwete na twangara niguo wikirire bunjo guku mebure aracaraca tange hando kinya kimera gya spinach gwa kugire ndage kuhe thayo so we talked about valuation harime audo ungi ngumwira wa bata muno tugithie. Then after valuation we talked about what? Patience is very important. Murikana kindu kiu value ya patience. Patience is very, you know what I mean by patience? Tia kweheria ritare muno no ambarukire ona yo kimwehageria ga gukiririria mucio turagio ne gweka atia ne gukiraniriria. In fact reke ngwire tiga kugaga, let me tell you, your spouse only accommodates your weaknesses. Utimu ta weaknesses goku waka mukomaga matu ne mukaloka kiroko tuli mathina ithuothe, but you must know how to be patient with your spouse. No kamo collectaga na wendo sweetheart how do na njika wega dinakena na harithi mwehurirwo ndona uria waririe ungenda kumenya kada kinya mutimia muthuri waku agitunywa mbeca ni mupango wa kando ri muthuri angihurwo thimu ni mutimia ri aikaraga mutimia akaria mutimia yes tisukari kilo cigana kemambia uthondeka njohi nyumba kilo 3 ciake nayo nyama ya nguku na thungura na mburi watigite ngereithia ng'ombe kuna mburi cio na thungura thi mukure uguo kuti mundu waite kiki mukwenda thabuni mutithambe na wa kibande ate uyu rari atia ta mundu rahe umwana kundu witagwo pumwani ariega no kairetu kangihura wona kanda ya hurwo gathimbo ni kairetu kinya muikarire ona kanda ikara yes sweetheart gutina thina kwenda mbeca cigana ngiri 25 twetia 30 nduma na thina ungi guikiria 50 ona ndeciria sofa set yo haria mwisho ndeiguria kigambai ira kuria supreme haria ndona ya ngiri 47 kwa go transfer meri yes ndumenya ni ukoragwo wikuo jigwa yaga muno rĩa rĩngĩ nĩ irebe nĩ irebe nĩ mũgithi ũrĩa mũkũrũ mata makũrũ rĩu otherwise nĩ gũgĩcinyita reka instruct my PA tũcemanie thaa cigana hwainĩ 5:30 o harĩa ngari yaku ĩna maguta ngũikĩria 10 akaneo 250 na mũtimia gwĩtĩria indo cia ciringi 5,000 anegenerwo ndagĩka 30. It happens
It has happened. Let me now give you the scenario. Moko gwata moko le atimia. Ha Nairobi no muonaga. Nairobi no le maundu maingĩ. Nairobi no le maundu maingĩ. Muthuri very senior ngomenya na ndiko mugweta nego ndimwira ndire gweta mundu guku. Ahego mshahara wa 1.85 million shillings. Twathomaga nake masters. Ona tukenda kile hawo nyingi kugira. What happened was this. Naga kuiguragia. Ni ndagio lewe tekio. Wekira tutagio newe tekio tutagio ne kweyomia. Tuturagio ne kweyomia ni ndetongagia i. Dauda ndi handu gai. Eyo helicopter yake ngira thaa cigana. Mayo kana kende mede mathina tondu hana ta kwa kamera aimu ndireketie semina igithie kamera ndimwirire makungi. Na nie ndi helicopter. Ngiuma ho ngiho wira wa ngiri magana maigana. Helicopter no yakuhiriria. Kira rwimbo rwa James, Sir James. Ndore rwimbo rwa Sir James tutagio ne kweyomia. Tuturagio ne so akicaria rwimbo ru DJ Muthuri Mr. Lefred Kinyanjui na ndiaciire. I never shared with both of you when I was here. Mamwe ndiaragia seminar-ini. Akigena kaire tukaruta gaira guku gwa kambuni imwe ya kinyanĩri itakugwetana iriku. Nimwe yakagorire ngari iriku. Amugorire X6. Na mutimia athiaga na kipunjo TKS something kirega 1974. Kaire tukabotoka athiaga kuria guthondeka rojo itakugweta matirete ya time guku wa Lefred Kinyanjui. Kuria mathia mathondekwo mweko manicure, pedicure, massage, acupuncture, emasho mothe. Kabe tuthie na mbere. Na mundu ingi hada ukiona na hanini o. Mundu ngwenda kwariria. O cio mutakiria tarege uguo. Andu a Jamaica. Je. Spring show kabe tio. Miuru ya. Wire hina gutoria. Ni uria umana na thĩinĩ. Tiga gweterera opinioni arataka na ndwani. Tuturagio nĩ kweyomia o amwe na tha cia Ngai. Ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũtua ngoro. Thank you DJ. Abogera kiheo DJ. Abauke haha mutimia aku ndangĩona thĩna ũmũthĩ. Ndego. Mwanake uri stemur ta imagine gutumira kiheo giaku no ngiamuhe ngiri no ngiamu inyo muheirwo no akinya moro muhura ruhe mutita muheirwo irio gura ndakore kuhirio irio kinya mandathi maria uku niguo murite maingi ndaigwa maria mituena muraka ne mundigeirie so gathathi hau bira tuturikitie mutimia athiaga na ngari nguruma muthenya umwe wa mithenya no thondeka rwimbo murobo muthenya umwe wa mithenya ngai nareka kiundu mutimia tondu wa stress ya mushi na depression mutimia njuri yake ari na ngirothi na ndakoti muthaka gikuo ahana rainbow ena red na green tondu wa stress na ndui na scarf cia yellow ahana nyamwitagwo kiria rainbow ari hahuru highway akihutia ngari ino X6 egekua tawa kaire tu akiuma ne wake nakahana ndoro ihana ndoro iria ciongereirwo ekainiti akioya thimo sweetheart. A very ugly looking woman, imagine, has crushed my birthday present, imagine. Muthuri yake ya ngari yake yuka ihenya anegenete agithie gweka uguo akiona ni amuka ucio mutimia yake no boina wakana-ini wa idi tiga ndeje soni ndigera ta imagine mutumia athia na ngari nguru girlfriend ngari ya milioni 6. Je, huo ni ugwana? The other pillar after patience we said what? Ati? Flex. Thank you. Good. One go thomithagia rutwo flexibility. You must be flexible. Tiga kuhana mugithi wa SGR. Ule thia ati wikinya kibasi no nginya uruge. Utie mundu boy kata ndereba wa mugithi wa SGR. Tondu haria thia no harugagira. It's very boring. Utie new experiences. Be flexible. Ona gwaku nyumba niguo njugire thamia gitanda. Dina wira wa mwathani haha at a confidence level of 99.95% or what we call level of significance or what we call using degrees of freedom. Kuri to the university. You are degrees of? Why say ne madera wa hingurerwo. Kuri mundu gitanda haria kiigirwo ma. Tondu ngurikana nyumba itu ekire nene.
tuzeti maita mao kinyo mugwanja nako na mutumia arathia keruhaga agithakaraga tugutundu tuma mutumia athaka mutumia anga aukenio ni muthuri nyumba akola wari very groom kinyothi me can tell a woman who is sufficiently taken care of by the husband. A woman whose needs are properly taken care of by the husband glows. You know what I mean by glows? G-L-O-W-S, glows. She maintains serenity, good looks. She looks hydrated, not dehydrated. She looks hydrated. She walks with charisma. She walks with pragma. She has tandem, stature, and decorum. And she is outstanding, and she has confidence. Ogala mutimio, gweria utashuko na dora utaka. Thank you. Ogenda kumenya mutimia dai na thayo wake nyumba. Tamba hore webolo ndemethio. Ni wanyumire thayo tetwe ndogo na ciro. Ndatukiriro kanyu. Mairia tengare gwake nikiweriro. Ndare gya gukure vai mutimia. Wega wa mundu Ngai oi. Ndecio icio othe nie. Mutimia ongera kumenya mutimia na stress kinya wake nyumba. Kinya ari town bag yakuaga o. Oya ikana muikare ngoma ici. Ona ici matimehutagia makemenya kile kile hana OTP na OB. Hana OTP na OB. Nathia ona ta headless chicken. Amakite. Nacio neo kinya mundu are gukua moshari. Ona agithio ikiro irima moshari akora gute kai kire gukuaga. Kendo gichongi mundu kinya kire ithanduku-ini. No aruo no ndemethio. No hega wa mundu ni ukuruona. No mutimia. Shama shama. Dina bere. Ngo kitara kama. Ani kwa mura tu mutina ngao kuna kwa mure kwa chiko kile. Ikibamba sana wapi nuru wao. Ile wana wega uranje kane oruna ni omenye na ugakuria kuria tho mosie ndugeterere ndo tudunie ne mondo na dire ndege no anyumire thayo etwenda na siro ndatukerero kanyi mairia tengare gwake nikiweriro ndari gukore Ora ne muhonoki. Mutuge ora ne muhonoki. Ngana gwetia ngiri yako andu aitu. Ora ne muhonoki. Ana ukoje kira kauto githie na mbere arome kwe na mbu ka ndemethio. Ha mutimio ri muthuri na nekenagio ni muthuri wake. Ucarie karembo kau. Aku akabagio Mrs. Kinyanjui na akawoki papa satha isi muri okuo. Ithe ne thire. Ngai ni mwega hende ciothe. Ona yoka kanitha prog nigetha amenyeke ni akorirwo nguo njeru ri oka kanitha tene akaingira fest ri akoni muri fest ri yake na mutungatiri kabaki kare hana makona hara hikari na hiko ndwara ne hakerangi na ikara iha ona muthe ne nguigwa ta ndingenda kuina tondu njuire na thondekirwo hwa ya Ashley's nguo ne njeru ona panti ne nje ona mbure nyitite nyondo wega biu to ti njuhu ndigathite matuko maingi akija koindra mwathani haha hebu suguka hagasungukira mwathani. The next point oigero bolo tono athuri kwena mbu athuri makuire ninyu atimia kumekirira pressure na reke ndimwire atimia niguo ndiragia mutimia yako hai na ninyu nyina ngari ni aranyona to be sincere mutungeteri ndiraria nyina ngari kira to mathuri makue ene mwiko ngiko research na ninyu amwe ni muri athomi guku athuri ne makuaga mbere ya atimia wana mutimia akiruta wira oketana kama mutimia mwathani arogoco ngai arokumio nitagwo agio andoire akwire 96 na muthuri amwe 40 years down the line na muthuri akwire ki kende mwira kana athuri marakwira athuri ne ndamuthaitha kinya mutungatiri Kinyanjui wambia project imwe aborikie muraigwa TV ne plot maguta ndurikitie kuri haya kamuru nwagire arungai nwagire agitengera na makirikia gutangatha plot guothe uri kuu magacoka makarehenda advertisement ingi dawa ya gukwamura athuri
Gwada gukwamura thuri tondu mugikwamire tondu wathio ugikoma ni uguo kamba kuhurwo nendo mugunda. Hello. Agikoma mugunda ucio ndukurikia by next week ntukwendia. Ugithie gukoma ri. Hello. Utigetia ngiri 295 na tugite murehe by June na ndurihite kuo mugunda nturendia agithie gukoma. Hello. Riu na ngithio riri betri gwaga ciothe. Batarero. Yandika thimo batare. Riu no ngiria kumukiria John ategai na aria kure mari ndugu. Batige ndugu na no rimbo. Tuwe Jesu na aria kure mari ndugu. Ucio ni urimu. Complete one project at a time. Na muruga igiri ndagage mwe gucura. Nikio na kinya micii githuka ndina guku. Arume kwina mbu ndo ikira rwimbo ruu. No guyo kure mararu menyo haha. Wena shirikiaga muno. Andu kaba kumhega thikũ cimbe ithatu. Ndemethio inago ndego magira ndemethio. Eko moko. Arume kwina mbu kimeito miuge. Kamenyo themo kamethi vitare mane sukari. Kamenyo themo kamethi vitare ningogo cianyu ekorumia ni ari na gwati. Ndemethio ndirona. Maisa marume aingi mari aseke biyo taudhi. Ni ari na gwati ndemethio mbona uri mirangaine kwa nyumesie. Mwaigua hihi ndemethio ra augire. Thiĩ na mbere hanini muthikirie kora hau hangi. Endelea DJ. Ndevira na thina. No karia na thina. Ukoma na thina ni situresi macia wira-ini. Kainda kanini njaraga kanja gucenjia moci marima arume kwina mbu. Tondu kamahuria. Muthekagirira tene atigite itheruka rimwe. Aigana ta nguo ndona gũkwĩtwo no nginya rĩa njogo nuthu. Haria. Arume kwina mbu. Arume kwina ki? Kwina mbu niki? Tondu athuri ni mwagire kwiraga ni mwafirire in one pillar ya communication. Era mutimia wa tondu giaka cukuru ni ndina cukuru ni na muno by the way. Amwe ni mukio itagwo Panorama College of Business Studies. Cukuru ya muthaka muno Kenya. Uria tao ciagerirwo ti China ciagerirwo ta Istanbul. China ni makorwo na ihenya muno nikona kinya ciana cia mutimia wa Kenya ngiheo mwana kuwa na mieri 8. Matire hinya wa mwiri. Amatire yaga ni thina. China ni 1.4 billion. Ndaria mutimia wakwa nyina wa ngari ni turaka cukuru nirabatara milioni 100 ukundeithia atia kenjira ucio takiri thina ni tondu ni mshara wakwa ri ndigikunengera milioni 4 ri endi kuhurite njeki kiamba kumwira he githuri githugua riko ria ciana ngigua wega ngimucokeria ngatho cia mwanya cukuru tugiaka na tukimehingura akiaria niki tondu wega muthiage njira imwe muri inyue ri na mandiko monagia mugaga atiri andu eri matari kariko ri magigitwarana. The other point was she's doing very well. The other point was what? Appreciation. Kiria githukitie micii na guthie saidi cio guthie hetukite hani no hari handu guthie ngumuonia moko makamuno. Thina wa ithu athuri na tau ni re ngiuma mucii tau ino tainjikirire my brother ngoda hutie ta ino no me ntere ya kawaida ino taiti ya kawaida muno ithe witu hutie ta yure haneno amigua ate ndo hutie ringi hutia rege hutia kere mwathani wako mutimia ajira ndiguthiite ungithie kanitha by the way nguthi na kagoti sect kahana ka Ruto nyuma na broken suit na nyuma na kirato kia black cha pointed dakio tungetha iki machana ngetha tondu wa gucindithia rangi no nginya gacindithagia thuti ona tha ndiuma neno wata ari guthaka ndirathaka nguo nie na ciakwa katia wetu drone me ahikuka drone ahikuka ha one that kuna yo kuoneka wa sio that drone that sio kuna drone sio that tutekeleze ndio kuona wasio nada shiki kia maitho sio that one ndisi sio cia milioni 15 wasio na ndude neno ndurakimeona hano cia hani maciona wana haritha merongo iganeno tiga gutarane cia kwati cia kwenda kuga atiriri no nginya guikare wega guku thi no reke inde mumakie iguru ni kwirwo tiragirwo ni atungatiri na matire mathie magiuka by then no kwira mathomaga magoka gutwira ona no kwirwo nao meragwo ni kirikaniro guku thi ndikuo kwega niki mandiko maugaga atia ti athoguo na nyukwa matuku maku meke atia kungiari kwega Jesu angegwire marume imongore na ihenya guku ni kuo kwega ni hoya mathani he miaka wa nuthate
Na ngenyi matatu he 127 no gacokia ngatho. Nyambe nyone cia mana moriru my brother. No what is smart? Utakigiro kana no igiro ni kuboya kumuno utakigota na utakikona butibia kuu. Na gutire gukuhinga maitho lo kugoca. Tikaba gukukoma komaga ni mwe ugokira. Ukura na gwikara uri matawa matatu 24. Akiona gathuri 20 na wakiwa guthera ni mwathani. Rekei ndimwire undu umwe. Ni vati ukira mutimia waku wi mwega wi muthaka na nengenete this far. Muthuri ari hafithi mutimia tiga kuna ni undu wa kawaida mwire thank you so much my spouse. Am I right? Ehubega you look smart. Have a blessed day. Na ukamuhoera na ugenda mutimia waku na akwende muno na hadi kwenda nyina ngare kwenda akorwo ni riko akiri kwenda gatwe kunjigua. Muthuri moko ni ukuhoithia na ukahoya u. Ngai mwega na mutugi mutura muoyo. Ndagucokeria ngatho mwathani ni maundu maria maingi muno twikire. Na muno mwathani ngwenda gucokeria ngatho ni tondu ukiandika maandiko maku buku-ini ya thimo thata wandu warongoreirie mutimia wakwa mwathani ati mutimia ngaha no ngemuona ni ndamuonire mwathani tagwo Tabitha Mukambi wa Kamau amukira ngumo rogoci akwira hu ngeheo matho ngicaria ciana na kiumagara ukamurikanagia na maandiko maugaga Ngai ni ndakometi muthuri wakwa kana mutimia wakwa God take care of his going out and is coming in Jesus name. Apre ogi appreciate na thiaga irio ni mwire tuge mera thank you mwathani arogocwo. Ndukenda cai ne ngunyuita kwa mutimia nie. Na ndinywa mukawa intro tunywa macani maku makurita wo bread gate nyire. Na ndukire namo. Na tukuria timia magerio na thuri magerio. Tuhoe mwathani muno tikagwe ki magerio-ini. The other point ngathathi hau hangi. Communication yo ndigo cokera. The other one transparency. Thank you muno. Let me come to the last one. Accountability. Thank you so much. Can we clap for our sister here honestly? Thank you so much. Ucio ni muruto ngegea gwakwa kirathi. Ni muramenya drama kire rutu akwa maragea ndiretwo ndirasa mono ni Senate. Na ndimenda kunyona manyone. Ngiuria na ninge moria atiri mutungatiri. Mukwendaga magwendeke na kira ndamathomithirie ni maiguire. Muhunjia ngehunjia ndothe mahonoke ri. Ito Biblia ngikihingwo. Bwa munogie ki ati ongi. Na mburi ciothe ciengira we ng'ondu ciake irugaruge tukutendereza mwathani akorwo ni mahonoka wone tha magwa ni mahoka mahonoka ri riu hinga Biblia kwena cai mutimia manyua mainduke ito othe makiuga Jesu ni mwathani urenogia kikingi uri wakora politician acindanite githurano agathi na mbere wekera posters ruthingo-ini atimia nikio ha maigua mutimia atahikitie ragwo ndakuhikia Mombasa maita meri mwaka. Na tukathi that within East Africa rate mabũrũri meri. Then after 5 months outside Africa. Akio kinya nyumba. Murie tukathi Mombasa ri. Kae kuri kwa gukaguo. Tukathi ri. Vasco da Gama ndatuire. Let me say this. Na ngo ndarira arutani yakwa nene ngimera. Ndirenda muge na mundu etagwo moderator, external examiner. Nigetha athie proof mathome ringi mangiona ni makubatara kuguithio ri ni ndirabatara moderation mama akirwo na mahirwo max nyingi ndamahete nini kirathi kigima kirutwo 48 makigea subject yakwa ni gutire mundu gwa kirathi giakwa no ngana mundu ukugwa kirathi giakwa kana ugucunga ni murogi na murogi agakua murogi agakwa atia kajoke handu hangi ministry. The other important pillar referred is the ministry of presence. Nijo ni mwanyita muthomaga ministry of presence. What does presence mean? Don't become an absent husband. Don't become an absent wife. Be present in every situation. Walk together. With you. Smooth all the way. Smooth all. With you every step of the way. With you. Niguo mandika mugite tuguthoma hau ngithi kurikia eri ni agokira umwe naguo kinya mundu etagwo Charles kwa mundu ainaga tacio webo Charles kwa mundu eri ni agokira umwe oginya ukamenyaga nyimbo na ndugata na mudego mutagera na guku ni uramihunia na ugu mwengera guturia muthuri wega tiga kuhonagia muthuri muno ndugatunguhe gukira uru ndukane hieno mundu ndira matikura kutunguha muno muramenya ni uri humaga utarutite wira
kana ko ndio gwitunga keke masoesi wewe ungethi YouTube ni kana mukuna jika I cover 200 kilometers in a month. I cover 25 yesterday I covered 25 kilometers. I cover 25 twice in a week. So 4 times 200. Diga mutimia akwa na kilo 85 we na 78. Okite wega muno na bajega. Ha woo. Hey. Luna nno akiona how flexible I am. Nona how aje how na ndewenda miaka 40 Adam 50. Akutimu ndugu na 50 ni. Deko ina bere. Udikelia kana matoma my blood. Yagereria gyathega yobire Adamu agecoka kiona kwagereire Diwega Adamu aikare wiki Kimumbira mumuteithia mateithanagie Erinega muno gukira umwe Ngai wonire kwagereire Umwage gwanone wakumwoya No are wiki goria gegetaithia tea Meka rwimbo hii nĩ maigua ciugo icio erinega gukira ki na mukamenyaga nyimbo ti kuinaga cia nyuta kanitha wa Idi kana wa Bithi kana wa Full Gospel atoto muko kama indone kanitha wa Katolikia maini atiriri kabako ne akuhurwo rita Ngai nĩ arĩ tũrathimaga rathime mawĩra arathime mĩgũnda mutikahane kana wa PC oinagera muhothi rwimbo rũcio boeku muno tarehe maja na ici tarehe maja kĩrĩmbo kĩboeku ona andũ matingĩruta muhothi nĩ ũkũhũrĩra karwĩmbo ndagĩka getagwo thengio Ngai ka mwarimu thengio Ngai nĩ mũkũĩ me I know the songs niĩ njũĩ ciothe na gũtirĩ rwĩmbo rwa ndaci Mojera mwakoria ciri na githondekera nyimbo ha nicio rutani nyimbo katigwa andũ aitũ wena owe yo ari akwa romaru rwa ndemethio acia ingĩ nĩ ma kĩno ciakwa nowe atĩ nĩkĩo ndarehe mbũri 90 na kama Ngai na kama ndemethio nĩ wũije wui Ngai atĩ ma ni ndemethio da hũra rwĩmbo hapa hũra kau Nitika ugwendaga ona utukana wagaria tikau kau kaina gwa tiriri kamera no kuhota kuhe tune gaka kunde kodera gaita gwate ndumwira gata gwate mundu ucio kaina gata gwa kiria thengio Ngai ni nyonete by mwarimu Moses kau no nginya muine thengio muno na uri mundu magano nduri kindu kuheo ona gutaimaga ngiri Ekira kauba mwarimu Moses ndeka imwe na ndamuiga muno ni munogira ni ndimurengera samije kino mugia tumirenge no kumirenga ini na mugia ya time safari ko muno kurenga mugambo tukinye tha imwe ngo mutugateri you do not have sufficient funds to use this facility kira umo no mutumirira kwa jahazi ndeka ukwanza kono kwa kuweza Utio abai mulo kamenyua the utie modo mmoja na wale moja amo iniesi ataka moda lohe okay na row Nete Oria Ngai wekaga Oria themba kwe okete Nikona Magegania na dasya kumenyo Tengyo Ngai boro tugera Nekona Magegania na dasya kumenyo Tengyo Ngai boro tugera Inagia ciego ore muewe kaka uo No ngie dani Nari moruaru Orio kakonia Tengyo Ngai boro tugera Ahide makwa Oke masakanya Tengyo Ngai boro tugera Ahidena
Ngatho ciakwa baba Nĩngiuga igũrũ tũgĩra Ũrĩa Ngai wĩkaga Arĩa othe makwĩhokete. Thank you, DJ. Thank you, DJ. You can get seated. Kalibaka ide tikega. Very nice song. Ni mure waku nyumba gakira ukahura. Kahuriro mwana wako ari murwaru gita maithori. Tondahire ngiro ni ndagitari. Utago Dr. Kibicho. Wawi Nairobi Women's. Mwana wako ena kagirothi haha. Ararege mukirima ndagitari agikonya mwitagwo biopsy. Mweka biopsy ni kutaka piece ka mwiri. Gathika scan muno karoka na kiritagwo ki cancer. Dathie kugira results. Na wasiwasi muno mwana wako anihigwekaga form 4. Ndagitari akijira tweka research, tweka analysis ciothe. And whatever was there is not cancerous. Ndekiriro rwimbo ru thengio Ngai. Nĩ nyonete magania maku mwathani. Ta igũrũ rĩa maũndũ mothe wa Wanjiru. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania. Na nokĩo ngoro yakwa nĩkũmenya aborogamie rũrũgamie thengio mũno DJ wewe wa magania no nĩ wagũkanire gũkũ gwaku we mũthuri ũyũ ũyũ ndũgareke athiĩ mũrite-inĩ mũmbe moko no mũtue elda anatuĩka wa kũhiũraga gĩathĩ hamwe nawe. The Bible niĩ gũtirĩ ũndũ ũngenagia ta mũndũ, you know, a team player nĩguo njĩra kinya mũtumia wakwa, a team player mũndũ ũragũ compliment mũtũrĩre-inĩ. Don't you think he's efficient? Very efficient. Na nĩ ukire areka mũrari gwa ruta nyĩmbo iciko arĩ ukire wetagwo wifi no kũgucia lagucia thĩinĩ wa internet rwĩmbo akarehe ũcio ndagĩkũmbwo wa kĩũngano-inĩ. Ũguo nĩguo kwendaga mũtumia ũngĩthia ũreka ũndũ kangĩteithia mũciĩ ũke nako no tigo tũraikaraga ũguo nyũmba gũka gũkomaga nĩ kũrĩa atumia mweboeku mũno harĩkia ũhumbĩre ũrĩa ũkwendaga ngoma ĩno no rũtũraita gũkũ rĩu nĩ motivation ĩrĩkũ? Ndũrugĩre mũthuri waku gacũrũ kĩega na gatarĩ na ndawa ya kuma Kakamega, aheo gakima kega ka mũtu wa gĩthĩi, aheo mũtu wa ũgĩmbĩ na mwere, acoke mũtumia akiuma mũciĩ mũhe wako nĩ gũkũhota mũhe itumbĩ rĩmwe, mũhe sausage ĩmwe, mũhe bacon, mũhe kĩndũ gĩtagwo grains, mũhe kĩndũ gĩtagwo cornflakes, mũhe iria na mũhe gĩcikombe gĩa cai na irigo no mumagarie na apple. Tithaga kĩgeithia mũthenya mũgima. Rio nĩ Jesu wa mĩũmba mathaga maharo. No amwe mumuheaga cai arũgamĩte na kombe ũkĩmũhoragĩria nĩ ũcereirwo ũgereria ngũkũ na ũcio ona kinya mũthuri gũka rũhuo ambaga kũnyitĩrĩra rũgiri wambe rũhuo rwa mbere rũhĩtũke ũnjĩre kana kũrĩ kĩgongona ũrĩ heo angĩkorwo rũhuo rwoka rũkambũnyitĩrĩra rĩ coke expect ũkene ũcio nĩ ũrimũ. Mũthuri ndagakane nĩguo njĩraga mũtumia nĩkĩ itagũrĩte nĩkĩ gũtarĩ nyũmba. By the way ucoke athuri atimia ndimwe na athuri tondu na giki ni githomo kia andu agima kata cio for reference na mucokerie mutungatiri uyu ngatho na ngacokia ngatho ni ka position mutungatiri ngai ro murathimo na inyue tondu maceria wagiriru wa micii gwanyu na amenya ka undu teithagia mundu uri ungi utanoka guku mwirage ni wega kuigaga mucii waku na pillars ici katigwa andu aitu. Muthuri ndakuria nyamu ciitagwo groundnuts no ni mukamura kindu kitagwo almonds, they expensive tondu almonds 100 grams tuma 243 almonds iteithagia ngoro tondu mathina mothe mathuri mamaga ku ngoro engere mo ni kupampu thakame kinya kiega-ini ri kirikiraga ta muturo kurugagwo no mwaki wathira gacagaca-ini no kurigoya riu no ngimwira John ukira thie ku kwa muni mwana sausage kuruga wekaga mwaki mbica nĩyo thondeka muthuri waku mutimia akoro ni kwenda gukenio niwe guti mutimia guti nyameto ihayo na guti mwiri utari hawekera hinya katigwa ndo itu gacuru kega rugira mutumia wa muthuri waku ndau njira mutumia thia tuthia na mutumia akwa reke ndimwire handu hetagwo gatunyu tuthiaga gatunyu na nyina wa ngari uthite kundu gwitagwo uthite kundu gwitagwo kirwara kana kundu gwitagwo gatanga tukathi tukora mutumia etagwo matha utukana na indo 72 mugithiuri riguo mutikubatara nguo ungena mutumia yake bidire kira kanyamu getagwo kana ichi dress na thina riu ni ahumbira nyondo raricira kuri na ichi dress kuna irima riu no fosu nige kwa meguoria na riu ngona ringi iraihu mutumia reke generate mwakomani uguo rugare ucio wakorwo hana na reke inde mwire gwakinyire handu njege aria mugithomaga tondu the problem with Kenyans na gutiga gutheka mutungatiri kuma njokire no gutheka uratheka ndiukani uraya noti
The problem with Kenyans, they don't love leading. Andu Kenya matinda ndirathira mugithi nie tigwete athiete mabuluri wa nuotu. India gathie guothe, Hyderabad gathie Agra gathie Bombe thiete guothe na tigũthondekwo ti ndwari. Gathie Taj Mahal nyũmba ya kilo ya trillion imwe tondu wa mutimia. The strength of a woman. Some of you know Taj Mahal in Agra. Na muthie ya gucera. Tutura ya gũkũthũkũmaga tarĩ cia gũgathondeka ngathĩ ya gũthie matu-inĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩrubi arakuire. Nĩ kũrĩ kĩndũ kĩrubi arakuire. Kule kitu Jenga Karume akuire. Kule kitu Moi arakuire. Ni ileo ukitengeneza pesa, enjoy life. You only live once. Your philosophy. You only live once. Toto ikara hati muthu kumagana muthuri. Tokauma supermarket, tokauma hardware-ini. Okiroko hadi ana ndonge. Uina gore bro afithie. Dio odonge na nie njuyo uguo. No. Toloka hardware-ini higucio. Cio ni urimu. Aya ngiri magana meri muthie kundu gwitagwo Morocco. Ndau ndirari Marrakesh. Uthie Morocco, uthie Casablanca, uthie Marrakesh. Wauma hawa uthie Australia, uthie Melbourne, uthie kundu gwitagwo Brisbane, uthie kundu gwitagwo Sydney, uthie kundu gwitagwo Sydney, uthie kundu gwitagwo kula ndirari gwitagwo Gold Coast. Ukenjoy mothe nafo. Ukuwe family muthie kinya nako ni Mombasa kana Zanzibar haha kana muthie Rwanda Kigali. Kutirabatara visa. Riu turago unagiria mutimia umwe gitando kirio kimwe magurie. Ona kigamba ta tarori ya soda ri nyonoria. Ona mutambereirie cire kwa ne maambiriria. Ni urimu mie ne ndehumbaga kuo kega na mutimia humbaga kuo kega athie na ngari njega na bangire ciana ciakwa na njige mbeca iria ngari okuru-ini ndikana tuike thina hari ciana ciakwa to na nyuo mwatwikire akwa kole mukinya ne kwibanga njokerie muthuri na mutimia ngotha na ndikua maundu mao. I thank God for you, both of you. Oyo ajitire twina mutimia wake akindugira iyo nacio group nicio kundugite no muthi akindugira iyo ciari thaka muno kana ithero chava cia ngandwi cio angimera horo wa rucio uria na makiigua ngimwira we nyanyura kiugo ndoka hunjiria na niuke nguige mubango-ini tona kwa Jesu ni kwari madagitari ni kurikana maandiko ni kwari apostles ni kwari teachers kwa wawi kenagai kethi na hau abero mahinda wala mathiete. So ngoda kuga ati ngathiĩ the next point to njikagia maitho guo ngarikia athuri na atimia Ngai amurathima na muikara wa muikara mukona macia manyu ni mega ri ikaragai wega na mukagĩa na kindu gitagwo common interest. Eo ne point igitera kuga common interest. Tondu mungigĩa na divergent interest nyumba ĩyo nĩ yahana Tower of Babel. Common interest. Itagwo having what you call unity of purpose, in simple words. Unity of purpose. Na mundu mwetagwo Dr. Miles Munro muhunjia wari munene muno ndendete na nendete mutimia wake Ngai augire ndigũgũtiga haria muthuri akwĩrĩire noho nake mutimia akwĩrĩire. You remember Dr. Miles Munro ũrĩa warĩ wa Bahamas? No nie kutie mundete piu na njuga ngoro-ini yakwa na mundu wari my mentor ta Dr. Miles Munro ni ahunjagiaga muthuri ucio na augire ciugo ici ndimukuotire that the greatest tragedy in people's lives is not death but leading a life without purpose. You must develop, you must appreciate, you must realize what is your MDP, what is your major definite purpose. Aikore muhikuna ne uhiketa kuuna ne uhikanitie kuuri muthuri ũngĩ na mutumia ndoe gũtua matua ri muteithĩrĩrie gũtua matua gatigwa ndoitu help her na ye mutimia oge na meciria mega na mionere mega oge na muthuri waku niwe guthukuma na ndoe gũtũmĩra ri ndumunie gũtũmĩra kaithim muri yake nyumba itigũteithanagia. You are a helper to each other, not competition. Complement each other. But some families they are competing for resources. Ugakora mutimia na nyumba ciake hithe handu hana muthuri na nyumba ciake hithe handu hana muthuri tau ndaiguire kuri athuri mundekere na niguo athuri njui magũthũra ndaigua kuri kanjumba gakwa betu na athuri na yofi ino gaguthiaga na atimia ene ta mugwanja magacenjanagia makagũra itanda inyanya na nĩ harĩ firivari waku wa firingi makiambĩrĩria meragwo twambĩrĩrie rĩu tuga no kũhũma mbere na rĩu mane nyũmba ĩgakomborwo andũ marĩhage nyũmba ciringi ngiri igana tondũ ngoma nĩguo arehanda nĩ maraiguire tondũ mwĩtuaga mũtiũĩ na nĩ mũĩ kũrakinyire handũ mũtungatĩri kũragĩa na kĩndũ gĩtagwo wife swapping. Nĩ mwaiguire ũhoro ũcio tau tũgoka ũguo tũhana ngoya mũtimia waku ũkoya wakwa nĩ mũraririkana ũguo Nairobi ĩno ũnjĩra mathiĩ marutani na mũndũ ũcio mauma meka ũguo rĩ ũnjĩra kana mũciĩ ũcio nĩ ũkarũgama ngoma nĩ ahanda kĩgongona mũciĩ ũcio tondũ tũtirathimĩtwo ũndũ ũmwe kũrĩ marĩ magũrũ maraihu kũrĩ me makuhĩ no nayo reri nĩ njeke nĩ ekuaga mbogi no rũrũ wa mũguĩ ti ũraihu kamunguna. The efficacy of an arrow is not on its length but
the poison level. Lune mwathi mwacenjani uguo ni ugakiguo gwaku ni agagikinderia gwaku. Bori ngithie came munyo wa safo munyo ule unyuagwo ne jogusa kuria safo ethie kunde gatira kore marathimetwo na ciega nero hioro fioro tawa utua cira kore andu arathimera kaide mwena ndonire mwena ndikuga ndiko ngioria mutu enda akawetagwo ndeitu wa ihura ni weonera tondu maitho matikire mbathia he nie ngimakagwa ngai mwathani tondu amukori handu hetagwo Sima studio utukura twathia nandi twa ihura utuku ndi mundu agithie gwiteithia tondu maitho matikire mbathia ri ngona kikagegorio thavari maita matatu ngirigwo mwathani ni mundu ito maitho no marikiona na ni maitho menda kuona kiria gitarenda kuonwo ungiandikira andu handu andikira athuri usikojoe hapa ukoraga athuri 50 tamarauga atia So we must have what we call unity of purpose. And then we must craft what we call a good goal. You must have a goal. No nginya muge na a dream and a goal. Mushoka mwikara mandiko muga buku ni gaya Habakuku. Mwandike kioneki kianyu na ande mwake. Kioneki gyaku la ya hana. Utukete ndoigwa najue nyimbo. Togoka hau. Nyambe ndimucokie mandiko. Ta mutimi yakwa nemenyaga uria nyendaga. Ta twina project nene muno na mutimi yakwa na nerabete kunjira thie ukamirore. We have a big project. Tondu intention yakwa na nyina wa ngari ni atiriri. Tugikinyia miaka 60 ri. Tutikana thumbure ciana mutungatiri. Tondu anyue mumuraikara maisha mathaka umuthi uyu. No mwakinyia miaka yakwa gahinya mugatwika subua kuri ciana cianyu. Ninyi mwikagira ciondo avocado. Ukauma rumuruti. Oyekera iria ya mucuba kiondo. Ta kiondo kiri fridge. Na avocado igetathie ri. Kwa na nyoka kikara kayore. Ego ucitie murehu. Nite oguo. Mama garudu kata kuya iguru. Kai karathite njoka mama. Kare hau. Ngori atere oi nende kinya na irafihi. Kai na irafihi ria goke oi. Hayo kai kete gwo kiondo ino gicoka githuragiria ndongari ne gukura. Hado athuragiria gwaku na mathina maku. Ogikinya nyoba guku na iro mwana muiritu waku akuona ri. Hado agukenerera akauga ngai mami kio gukaga ndugikiambira kuhura thimu. To nyumba ne bedroom ke. Nega ntio na bathia. Mwana kia menya nyina ari kuma thainu ari kuuri ndagiuka tene tondu maguikara hanake ari ukaruo na ari murevi nigothe okiari iguru akoma no gwika atia riu mwana agithire gucera kwa mutimia ndokire gucera kwa mwanake ndio ari a bedroom bweri mwanake akiruga kiroko ri ndekire bathabu wega na guoko kwari kwa nyina kwari gutamba agithie korwo aikinya guoko kwa nyina mutiko nyandaga guko ngoma ici. And the Bible says your tongue has the power to bless and to curse. You start cursing your own children. So can you have a dream with your family, with your husband, with your wife? Mugena kioneki. Twende tugakinyanĩria maũndũ maitũ haha. Na twafurufiru book etagwo Proverbs 29:18. A nation without a dream is perishing. And you require a smart dream. Write the word smart downwards. Nĩ mũrĩ wega mũno. You must have a specific dream. Tikũrĩaga mbeca cianyu ciothe na kanua gaka kanyu. Ndimwene horo wa healthy relationships ni kwibanga mutungatiri. No ngithoma buku-ini ya Genesis 41 muthamaki ti Firauni akionio kiroto ni mwathani kiare gya kumakania muno. Ng'ombe mugwanja ciari noru na ng'ombe mugwanja ciari heju. Ici mugwanja heju ciari aga ici noru. Gikimakia muthamaki na akiuria no ngendeithia kutaura kiroto giki. Kwari o mundu umwe tu wari mwendie kuu ni brothers ciake. Akira muthamaki ng'ombe ici mugwanja noru ri ni miaka mugwanja ya magetha mega na ici mugwanja heju ri ni miaka mugwanja ya magetha moru. Reke twike atiriri muthamaki reke tuige gicunje kimwe gia ithano ikumbi nigetha tukona gia kuria kinya aria mamwendirie mateithirio ni kiu maigire. Na reke muini wa muthungu augire philosopher augire the stone that was rejected by the builders became the cornerstone. Go to the book of Proverbs 13:11. Utonga wanyu wa kuonekana ihenya wa uici ohana ngũkũ ikomereirie matumbi no mundu raiga muthithu kanini gwa kanini ni ukuraga. He who gathers money little by little makes it grow. Lakini abendeki samuri thiete haria tuthie buku ya Koherethu 11:1-4. Ala mwina Koherethu njega thie cianyu ihana atia. Na rĩndĩ hana mũraitha itu ndingĩmwĩra humbũri yake nĩ makugiana. Namba gũkunywo ũguo nĩ
tuthome maandiko marĩa tathoma ukonfirm ndahingũra buku ya Koherethu rĩu ndĩrathoma Good News Bible Ecclesiastes chapter 11 verses 1 to 4. The subheading in that Bible I want you to confirm ndĩraguthoma confirm mtugeteri what a wise person does nĩguo handĩkĩtwo invest your money in foreign trade and one of these fine days will make a profit. In fact, invest in several places because you do not know what bad luck lies ahead of you. The Bible goes on and says, when a tree falls, it remains in the same direction that it fell. Verse 4 and the most critical one. If you wait for the winds and weather to be favorable for you to plant, you will never plant and therefore you will reap nothing. Is it true? Cast your bread upon many waters. No nginya mwicirie kuhithagia indo cianyu mukona gya kuria ukuru-ini tiguthumburaga ciana cianyu nyumba mwisho wa mweri na makinya mwana yolagie mami uturaga ugaga ndugaciarwo ugagiciarwo ri na mwisho wa mweri uria nyumba ro niguo nyihire nda igongona ringirutwo akwa ne kwenda guciaria kindirio gwaku utweterere turehe ndumiriri no ti mwisho wa mweri nyumba na reke inde mwere athuri nyu mukuaga mbere na itubia kaguhingire Biblia makana ru ni rwa muthemba uriku Yenda ikala ndekeneire tondu muthenya uria ugakua nduri mundu mukaria nake gatigwa andu na wetera andu makwire na njuire njega matigukwira kwanza moka makwira atire my sister njuire yaku ni thaka no ni ndaihu muno riu ni aguteithia mundu kwenda kwira mundu ni muthaka mara you look beautiful kinyia hau no tikumena wekire thaka ai no kera kinyo kuria ngwiraga ai koiwa mundu kwira this is a security risk kio gitwa kunyitwa kio tondu ona mundu muru onago maundu ndangĩona mũthuri kene akenagio nĩ akamba gũkũhambata kĩongoi ũkaigua wega ndangĩkwĩra ũguo no akwĩrie ĩno nayo mũtumia mũrugati ĩkĩrĩ njega no ke nĩ nyingĩ ĩno nĩ nyingĩ mũno we nĩ ũngĩranyihanyihia irio ĩno ndangĩenda gũkwĩra nguo ĩno nĩ thaka nĩ kũrĩ andũ makorwo na kĩũru ngoro-inĩ ciao. Smart, specifically know what you want with your spouse. S, smart, specifically know what you want. Everything in the supermarket is good, but it's not meant for you. Nikane mwanyita indo ile cia supermarket ti cianyu cienene na indo njega aba ekira karobo kau indo ile njega aigwa makumenya na ni maria gya we kwanza mwana uyu uri na roho wa gucimenya nyimbo mwana uyu bekira le bolo ka na tuwe tukira samido na magwe samido ningine maraloire toga ka mbere makari mahitia ka mbere kari mahitia ka kari kwa mahitia indo iria njega nĩ indo wekera rĩu nawe nĩgetha tutige tuthiĩ na mbere. Iwe iria cirĩ ngoro-inĩ nĩ irĩ hinya mũno kuma wenda gũkwĩrwo manini na ndũkũige nĩgũcokia ndingĩenda kwĩhotia tuge atĩ Ngai nĩathũire no harĩa thĩna tarĩ yakwa kĩrĩa ndenda to nginya ngĩ nenda kũrora nganiĩ ngona ta ngarigia nawe tiga no harĩa itamenyete indo iria njega nĩ iria ene tiga no harĩa itamenyete indo iria njega nĩ iria ene ona mũinĩre ũcio ucoke ũnjĩra nyina wa Ngarĩ nĩwore angĩndakarania rĩ toro hau wĩyohete ngaurio rĩmwe nĩ ũngũ igua cirika nani we nĩ ngwendete ndũmekĩrĩre akiitisha nampatia ana mathi makaina unashukua unaweka ana shirika ya muno magĩthomba Sunday jone. So as I conclude, let's go to smart. Specifically know muri na muthuri waku mira net riri. And I told my wife and she knows and my daughters. By the way, nisha nasi yakwa nishiwe kirege othedi. Na mutimia wakwa niwe kirege othedi. Mugunda na title ciakwa nĩ nyina wa Ngarĩ uigaga ciothe. Na certificates ciakwa cia cukuru na njĩkĩte igeranio ngiri 3,400 na mabote.
I have done that 840 exams. Na utigere ndagwa. Ni ndie kuhotwo niki. Tabothi korero bora utagora. Thie kore Anastasia Karanja. Okay, abo hore. Ndio inago. Ndio kwegomera tonda na mwire munene. Shama. Darineo ene kwendete. Namaringo ni anini baby. Oroine akwa ni ore mugonda. Ikiore magone gwaka utore. Tora uya etenga uriare mwene ukoka oragera kaigwa mtenja. Tora uya etenga uriare mwene ukoka orathimo igwe mtenja. Le mwerera mwene nyumba inywe na mutimia waku ndumwekirire karwimbo. Muine haria musitting room muherie ite. Ukamutwarithia ugu mwene nake muthite go kamuria ikinya. Mwathima mukamba makaina moguo. No karigana guku thutha kamwambia guku ta. Kariganya ma ya thirikari. Eyo ne roiko. Tabakira twist hau ya kabaka. Twist. Na bende munie twist kidogo na ndagira. Ndainira twist we na mutugeteri wa PCA. Asiri ayuthi make ni ona mahurire thimu. Ndu ndimuhe wira maita mana. Ona kinyambo MP wa Githunguri na aheire wira kagwa redia. Ni kuona muinira ndainira gwa Kinyayuthi magikena. Ndaina aga kumakira. Ekira twist ya karudi kabaka. Kidogo hau. Aka twist. Tukukora we munyitagia tondu no ahonokire tawako. Egathite kwigatha. Ni ro honokio kuri kinya mahindi. Mwathani arogocio. Ndionete undu ungi mwega. Thiĩ no matino thiĩ tu. Mabibi na mabwana, kwa mara yetu ya kwanza Hindi wa Afrika wanawaimbia zangu amkuu wa jamaa. Juma amkuu wa jamaa. Afrika kote inapendwa Kristi. Hata sisi wanyama wa msituni tunaicheza na Afrika kote inapendwa Kristi. No imagine mukena mutimia waku nake ukamurogera mbere. Icira kuigua atia. Urugare wa thitima timo kuhaniririo. Tasireo na Anastasia Karanja mahana mwathani wao. So smart. No ginya mucie na spouse yaku. I told Mama Wangari tugucaria milioni 40. Na ndire na njui nduri. No account ya Ngai ti through besha. Niguo nderia mutungatiri. We may not have the money now. No kanitha tugwaka na ndimwira twaka kanitha gakwerera magegania yake. Na njirikitie mutungatiri Ngai andeithia. Nigo kana ni ndugame na milioni 1 kiungano-ini giki. Jugio na ni uitagwo ni andu aria ngiri. Ona ndarehe milioni yake nyumba ya Ngai. Tondu the hand that gives is the hand that receives. It is more blessed to give than to receive. Na ni ukorio wira waku ari uriku thina ya Ngai. No ngiona Ngai agikuhe, ungiona Ngai atarakuhe mbeca, you are so petty that the only thing you can do is to manage petty cash. Bora mimi bwana ngukwira uthake thengio ngukwira. You are so petty. Ungiona Ngai atagikuhe mbeca ma. Reke ngwire, uturaga hoega na nduru wagia. It is because you are so trivial and petty. If you want to be blessed of the Lord, na nithomi tikija kana ni gwitu horo tithing and giving. And I give. Ni ndigithie ndiho milioni 1. Make sure agiri na ndaikia kanitha-ini. Ona iria ndana heo ne ndokira ukumthenya ungiucera kanitha ungiheo mbeca ni mutungatiri nyingi muno ndikugeta ni cigana. No no wale mutungatiri wake ri kuma ndambirie kuhunjia. Gucoka muhuku akihe mbeca. Tungatiri matura metagirira maheo. O ni aheire. Ndokira ukwakiwa Kibicho ndungiuka ume guku uguo. Na riu ndironie mutungatiri ungigwenda kuga thiini wa TV ino turoneka utugo kwa Reverend Kinyanjui. Witagwo Reverend Benjamin Jogona. Ucio nake ni mutungatiri wa magania muno ni ndigakorwo ndimugani gwake next month. Tugithi gucokia ngatho ciake. Ndathire gwake kana nake ni andugire no tugiwa magania muno. Taina uri borwa bithi o tugiwa mage. Naguo ni icio ni cia thuri a bithi na atimia. Oh. Dale. Ndio oguo. Ndakwira and I told mutungatiri na ngimwira tunegwo kana mutumia wake. Nie ndina mamutungatiri. Thina nduturaga. Muthenya mwa methenya Ngai ndareka kiundu. Na mutikama ke mutikana noge. Let me tell you.
Erai kinya kwanyu muthuri na mutimia. Mataraderia nyina wa ngari. Tukuge na project ya $1,40,000. Turuga itu na tutikoya. Turuga itu account yake endelea hiyo. So have a specific program. Ako mwina miaka 45. Niguo ndiraga mutungati na miaka 40. Abi na makigura ndamedire mareri. I was very very impressed by you, both of you. Na ikwira no agania muno gucemania na mutimia yako. Mutimia twagaria mutimia ugatho nyingi muno. Tondu kwa kwendaga ni utungu ndungire nake. Kioneki kira muna thondeka ri must be measurable, must be quantifiable. Niki mrenda gwika? Niki mbeca cigana? So measurable within the quantums of your income. Muti ona mukendaga ngaye mukatauni gitumi kiaje program ya project ya $1,40,000 because I know I'm able to get that. So ndugathie go set ninge kioneki murithia muri toro ni mukire muthuri da hotondu mutimia da hotondu riu thina wa thuri ri president angikorwo state house no nginya federal ikorwo igikatia ekiriruka thina wa thuri no atimia kana kuri president ka gutire federal ikorwo ire flat alama thomete literature ni ma understand thina wa thuri president ya state house federal ikorwo okay no atimia kana ni ku kandare kuo wana chini ya maji. So measurable within the quantums of your income. It has to be articulate. A stands for total articulation. Nimolauga etiga kuwa horo achievability. It's okay. Some people say it should be achievable. I appreciate. But for me as a scholar, I'm talking about articulation with what we call specific design and measurements. I want us to have rental houses worth 10 million shillings. So that by the time you are hitting 60 years, tokona gya kulena gya utigiria kwa ciana citu. Ciana cio kagucera kana oka kanitha gukutigo ka kuhoya. Ukayo kiriaga me umuhujia ke hujia orathamia kanwa ta hippopotamus. Ligatha woneke hoyo wabe hoyo gya the gutakire tare gekiju. R stands for realistic, reviewable and rewarding. So the dream that you have set with your spouse must be realistic, must be rewarding, and must be reviewable. You can review. No mukinya muge motenda wa kanyumba cia rentals, no mwakinya na hamu ndaro kuva mu wakathi vitale kana mwake hostel. Am I right? So you can review. Then T stands for time bound. There must be a time frame. After how long? Gayo birathe no nathiko ithathatũ ya mugwanja akihuruka. Niki atimia itu makona nyamwitagwo EDD. Expected delivery date. Na atimia marituha maba ko experience yako kwena madagitari kundu gitagwo hapa gitagwo hyperameresis gravidarum. Ti kindu kinene gitagwo na githungu morning sickness. Hyperameresis gravidarum basically means morning sickness. Na magacenjia routine. So change your routine. Na mwenda go save pesa cia tuweka maundu kienyeji. So it must be time bound. And then finally, ladies and gentlemen, a loving relationship with God is of first importance. Mwabe mwende Ngai, but loving relationships with others is second. Mugamba kiamberia kio menya na gwitigira ki. Abai mwende Ngai na mutikende Ngai no hinga. Enda Ngai no mwende nago. Goca Jehova Ngai wa iguru na hinya wa ngoro yaku yothe no mwe. Nawe getigere nando. Ukiona ndo magetueka poor. If somebody came and told you that you are a poor, darakuruma. The acronym poor means passing over opportunities repeatedly. Passing over opportunities repeatedly. How do you get more mbeca demo university ko ndumwe na return ya 18 to 24 mukwambia kujia niko ko Kibicho tondu urajareria na kindu gitagwo scarcity information mentality syndrome. Scarcity information mentality syndrome. I'm a walking encyclopedia. I know where you can invest your money. Ati money should work for you. Doge to watanga na mbeca ta talo huho. Tukalo kinyira. No ginya tu one time money should work for you. Am I right? So as couples, if you have worked for more than 15 years, na urako bola nyobo ina thina ukagukuhoerwo. Ni akona deliverance Thursday. So I can't Thursday. Doge ko bola nyobo throughout your lifetime. Am I right? Ko ri muroge. Na ndukamake ona ko muga kakamuru kava kwa gukura ihu. Tondu mugathe wene unogagia ngigo ene tuhu. Kati gwa ndoitu. Tiga ukena ko bola nyobo kaukuroresho kana kare ni kana tiga ni jikala la vi
jikaraga kare jikaraga lole kwa shetani kwene ndukenione gwaku katigwa ndoito njiraga ndukabaka nyumba ya mabati na ni yaku utari mundu wa kuringaringira tondu ungithumburwo ni nyumba no thumburwo ni ndani ugukua nikavoko myoga cari gya kuria no ti nyumba ati mwana imagine muka kuringa gitanda gyaku na niguo matirithie kuria yanekagirwo ngungu ni haria ari na ngogoni cia riwa-ini ni thina mutheri utire do something ndukamake what is popular today was one day unpopular ongerwo ni mundu gure kitengera 1990 ndungietekeria niguo gatigo my brother ongerwo gure rugai ndungiagurire today rugai is a heaven am I right so what is popular today ni njiraga ndagurie mugunda wakwa kamuru kule jakete college riu kuhurite gukuhana kwa itonga ndimoka makerera college tago panoma kwa ngai ino no akete yo ni kwa Kibicho no wonder ego maka confirm no kula kimaguga ngai no magone Kibicho maga ucio ndwira taune gakoro TV ne shoes them to get it gakoro kameme TV between 8 and 9 gari horo wa thiri cia kuhotana biashara-ini na ndiramurihia bithi na mutikwenda kundegera kinya maitho na matu so what I'm saying here mutugateri like andu mamenya na mweki gora Bible kiugaga ndamwira kiugo pua ni passing over tau ndagurire mugunda ti mau 1994 when I was about 21 years of old twagura ekemwe 27 umuthi ndirendia ekemwe ciringi milioni 200 rami egeuka rami ni kungorera ngorire na thitima na mai tiga wetagirira kundu gukure ukagure gutikagurika gurari gutari kurakura no wetagwo commander in chief of finances ndagurire muigara muiga haria ndarasha ugithie ndarasha ndaguraga ikemwe 2020 years ago ndagura ciringi 8 umuthi ndirendia milioni 500 riu ni murona I'm working 25 million nayo ni party mwenda kugwetera murwa ithe itu ndigwetera kuria kungi taru hare muthuri tagwo Mr. Aliko Dangote remigwa Aliko Dangote reke ndimundike ndimera mutugatigithie gutiria Aliko Dangote ri kuria kwa Nigeria ri athondekire kanyamu kanini muno agikandika gatuka kanini muno agikandika Aliko Dangote International ara uru mutithoma akoni muthoma mungemya ndenda kuga andu makimuthekerera today Aliko Dangote is worth 4.2 trillion shillings agiokaja mokinyata oguoke mumenye nyume ka budget ya 3.6 trillion mune million 54 na akioke ogu na magolo meri he is worth 4.2 trillion he's a working Kenyan economy mundu umwe na ugutura gohera mwathani no mahoya-ini nduka ugutuka reka kinya pulpit huye ni mahoya kaine ndakoya mwathani ndona ta Jesu ikaraga haha kaine ndakoya mwathani ondirikane ucoke torongo ogukua ngai atigwa rio ngai ukira na konagira Jesu ni kwa na Jerusalem ekora egioka no gwako ere kuraihu nigetha ikara kwina mwathani no nginya wikare wega na ngiendaga indo njega nikio ndimuine indo iria njega ni iria ne uyikona mutimia muthaka my brother niguo njiraga arume ungena mutimia muthaka to uyu kana uyu urona ha niguthondekwa ekete atia ndari muthaka niguthondekwa thondeketwo niguthambia na ri mundu augire witagwo kuruga njiko araugire o ndikiga kuhendetie ngi ukana twanyu ukana ire tu agere ngagutiga miru aracoka uga ndagathambia muhiki tondu athambagia mathera mageka atia ona mutumia tongi wariagwo ni ndutu kundu witagwo muranga nako ni kwanyu ndekere tondu athie kuina disco tondu wakurio ni ndutu ainaga wega muno tondu ara ndutu imurira ri una gatari kuina ina ndiguthoithia ndutu ciara nigetha hata kuina una kakana Tara kologa ajiko gata ahikiria mundu ira kiromo gikuhe auga ati guthekio kumbere kiromo giku atia riu kande na mwitu akinia gatondu wa maguru tondu wa kurio ni ndutu akainia ge na gukuthutha yega uguo ekimuhikia kumbere ndutu cia murite amuthambia kirugambia barua akihurio yadiga thambia ongi so andu aitu reke ndimuhe 5 points then I conclude tondu ici notes ciothe niguo iguthondekire you can see how many notes Mr. Mushungaji let's focus on ingredients of healthy relationships. Gamwiremwe, God has
graciously chosen you in love to be set apart for himself. Number one, we should treat others with compassion, kindness, humility, gentleness, patience, forbearance, and forgiveness. Icio nĩcio qualities cia mũthuri mwega na mũtumia mwega. Ndikane mwacigua kanjokere. Emotiracio na rũthingo-inĩ. We should treat others with what? Compassion, kindness, humility, gentleness, patience, forbearance, and the second one. For the whole law is fulfilled in one word. You should love your neighbor as yourself. Gutie mundu na neighbor yaku kija ni mutumia waku to ni by extension ni neighbor yaku. Umwende muno. Na mutumia angerigwo kuguru batie kinya hare uma wera ni ukamenya hare utari mwega. Tauni ndingihegwo kuguru mutumia yaga thimu akanjuria are you okay? Ngamenya ni huti onero kuona ndingithitania kuguria nguo ni oguo akuja are you safe? Tondu roho muteithagira ndahigwo kuguru thindu kiri ohoro hocio. So Genesis 2:24, therefore a man shall leave his father and his mother and hold fast to his who? And they shall become one. So you should become one. Mutumia akurira ari mundu ndukoragwo na thayo. Tondu kiara kuguru kungiringwo ndungitige uge kuguru ke gutigethie wira. Kungihutio mwana system yothe neka atia. Ni ahutio. Na ndikio mwana ga thitima kungigwo muti ungigwa. Muti ungigwira thitima. Thitima ndiretiga. Yora neka atia. Ni yora yuragira andu othe. So the best thing ni kumenyaga atiriri, it is not good therefore for man to live alone. Niki gatumire mwathani akuhe muteithia, ni muteithanagie mucii kwanyu na maundu-ini manyu me mothe. Na kioneki kienyu kira gatuma mwike na thayu kinya mwakura. Kadia kumuthomera ici ciothe, let me just go to the other points because of time. Mahujio mothe ni kwandikira. Be kind to one another. Ephesians 4:32. Be kind to one another, tender-hearted, forgiving one another as God in Christ forgave you. Ndio kareke mutumia aku utamuhagite kana muthuri muhagage mwira come here takuri go mutumia aku agehumbaga kuo nyona gakuo karia gekirwo mande mwendere akeri ndimwere coka ndaigwa ta yende takurikitie kuganyuka yegai tahinya na igota ndajigue moko make tahinya ngainamirira ngaigwa hinya ndura hinya yega ngakenai uno twaga na companionship nake na kimara ngamwira have a nice day my wife. Athiaga na mudi mwega muno no mutimia age akwirwo kana muthuri ni marakaraga. So one of the things that you should know ni gukipaga spouse yaku ari mukeni ina gotie mundu toy. What is love? 1 Corinthians 13:4-7. Love is patience. Ntugire horo wa patience and kind. Love does not envy or boast. Tauta ni de muthomna mutimia akwa ntigwaraga digiri ya gatatu ri ndibatie kumwandaritaga kana kumunaga timutimia. Tau witu ni ndigeta kuria boga ri ndiugaga ne nguduguro umuthe ndugera boga nyina wa gari ndimera sweetheart can you cook for me burasika or rasaifa capitata ruyo boga akore kwenda thondeka waru and remember to combine it with the pomeo batatas sio no waru meanwhile I can be showing official amsakala mkeunde kegwa na digeda kire nyanya ndo akiri no like a pasca mescolentum you see because demoga na die duga jakira mai juga can I have some 2 atoms of hydrogen 1 atom of oxygen wene kide tigari macio ni mai wako gwenda gacube can I have NaCl sodium chloride banyu tanage obwage mutimia ida gare do demena demetria Mrs Kibbs etagwo Tabe Kibbs nani getwa Kibbs kana kajita mwash no tugeta ida gare gokuria muthuri kinya betika biria kuraga diode. It is not, love is not arrogance or being rude. It does not insist on its own way. It is not irritable or resentful. It does not rejoice at wrongdoing, but rejoices with the truth. Love bears all things, believes all things, hopes all things, and endures all things. Ucio niguo wendo. Summarize dra summarize no mwende mwalimu am summarize toto kagi horo wa wendo. Hau hagene muri ongerera. Yana ndi mundu mugene atigagia. Katho ucio ungiagetwo. Now, Proverbs 13:20. Whoever walks with wise becomes. No, company. Who are your friends? Show us your companion and we can tell you your character. 1 Corinthians 6:18. Free from sexual immorality. Every other sin a person commits is outside the body. Meje maria mangi mothe mwekaga makao marije ya mwiri katiguo no horo wotharia no ake na hau ne hogo manyitaga andu mugwate but the sexually immoral person sins against his own body.
rekei tu protect mĩĩrĩ itũ twĩende tondũ rekei ndĩmwĩre mwĩri aĩtaga nyoko no takanyuĩrĩire ndoĩ kerita na Mũgĩkũyũ agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ na njĩra Mũgĩkũyũ wahenga walisema ukistajabu ya Musa utaona ya Firauni. Mũronire mũndũ etagwo governor bado mekagĩra kaũndũ kau nduma-inĩ makenete mũno nduma-inĩ agĩtwarithia mũgithi kamati ya chini kamati ya chini vio chini kwa chini agĩthiĩ chini kwa chini anekirwo rĩrĩa thita nĩguo katigwo ndikwenda kwaria ũhoro wa maũndũ mangĩ mũronire. Ken Lusaka speaker wa Senate, it is in public domain. He can't sue me, by the way. He can't sue me. It is in public domain. Emutionire gatheti-inĩ na ndikwenda kuweta ũndũ ũngĩ tondũ hau nĩ tũkũhutia ndungata ingĩ gũkũ mũronire mũndũ ũngĩ ndikwenda kuhutia ndungata ingĩ gũkũ ũguo gacagaca-inĩ tuyaga mũndũ mũgĩ nĩ mũgĩ akondũ gucia ĩriũ now so tũgerie mũno protect mĩciĩ itũ na ndekie na ciugo ici koheretho inya mũhari wa kenda erĩ nĩega gũkĩra ũmwe tondũ because they have a good reward for their toil. Na Daudi rĩrĩa akũrire okay ici ndikumwĩra ngwandĩkĩte kinya ũhoro wa the 4 biblical signs of healthy relationships. Relationships are healthy when one another's needs are fulfilled. Hinganagĩriai nĩ mwĩgu nĩguo kinya maandĩko maugaga hinganagĩriai. Kũrĩa atumia mathiaga magakoma na gĩtija tikĩrĩrwo tano tena na gĩthogithi kĩrĩa gĩkũrũ gĩstoki nĩkĩo gĩkagĩrwo kĩongono kĩnungaga ta ndogo mũki kũmbũ wa mũthuri na kũmũragĩra appetite ĩyo arangaga mwaki gĩtingĩ-inĩ harĩa kĩanda tano tena uhuru tena ũroka gũnjĩra tano tena njĩke atĩa rĩu mũbataire mambire ũka na hurumbarũ mũgongo mũtumia narute nguo ekomete na nguo icio yake na tugĩkagĩra mũthuri cukoe na maandĩko harĩa kĩanda ma gũtemana Ogega oiwa mtimia gĩthambia indo ogega ciara mwana hanetawe kamuhuruja ikonde mũthuri wa thomberwo we are to laugh, care for, encourage, edify, exalt, welcome and be kind to one another. Amen. Bwana Yesu asifiwe. It is your obligation to seek healthy relationships in your own life and in the lives of other believers. This is your obligation and my obligation as a what? As a believer. Relationships are healthy when accounts are kept short. Tiga ikonanagia wira mũraihu na tiga mũtiga wira kinya wa thimũ-inĩ. Tutaga wira thimũ-inĩ na tene ũhonokire. Kona mũtumia akihana mũcene akahe mũtumia ũngĩ mũcene. Rĩu rĩ na nĩ mahinda mangĩ ngoma rokĩte gwitũ. Mũthuri wakwa akambia kũnyitwo nĩ appetite ya kwenda mũirĩtu witũ wa wĩra. Ũndũ ũcio kĩndĩrĩtie. No ndĩrona guoko kwa Jehova nĩ araga. Guoko kwa Jehova ndĩgũtũgĩrĩtio ekaga. Oira thimũ-inĩ tiganai naguo. Na mũtwe kũneganania kinya mũciĩ ti kũneganania kuma gũkire kinya gũtukire. Be short. Uga kaũndũ kamwe na ndũnanjĩka ega sweetheart, please rectify. Nĩ ũguo na mũthiĩ marĩa mangĩ. Na love does not keep records of bad things. Am I right mũchungaji? Relationships are healthy when humility is present. Kwenyihia. Wenyihagia tu. Niĩ njĩraga andũ taurĩ na kũrĩa andũ mathomaga gĩthomo gĩakwa taurĩ nĩ kũrĩa andũ mangĩũkĩte tũrũga gĩthomo gĩakwa mũndũ kona athomire gĩikarĩte ũguo ta gĩkĩgĩgathiĩ kũ movement. Niĩ ngoro ina muge ũrĩa mũkwenda kuga. Na mũngiuga Kibicho nĩ mwĩtĩgĩ ũcio nĩ thĩna wanyu. Niĩ nyina ngareta kĩũrĩte. Atakiũrĩte na nditi kwa nyungomaga. Na mũtiethamagia kanua kanyunga komako. Gũcoka gwakwa. Ũtinde ũkĩmakio nĩ andũ. Ndũgathikĩrĩrie. Nawe rĩrĩa menye wega menyi reke ngwĩre my brother kĩrĩa kĩratũma mũgĩe na cukari mũgĩe na pressure nĩ kũria mũtumia aranjĩciria atĩa gũtirĩ handũ Ngai agĩkũmba mũfactire. God never factored her in your creation. He created you unique as you are. Na tiga koragwo nĩ mũndũ wĩna iniũrũ iraihu tondũ nĩ kũnjĩcogire tũka benchmark nario nĩ kũ Ngai oigire handũ nduka tũthiĩ tũkarĩrorage makagio nĩ maũndũ ma andũ kĩrĩndĩ andũ aitũ no makarega kĩrĩndĩ kĩaremire Musa nĩ gakuithirie kinya mũthuri kĩ ndigiri tigana na andũ tigana na maragie teke maragie nĩ makũgiria gakome gwakwa nĩ mũgũthamia ũrĩrĩ wakwa utigana na andũ magũteithie kinya mbaũ ũkĩragwo ũthiaga magũrũ nĩguo mũthuri waku arĩ senior na ndĩramenya marĩa mũ discussed kwanyu nyũmba ĩtiguo oĩ ndakĩka nĩwe wendire gũthiaga magũrũ choke ũrehe ũmwe menye mehe ile cia Kamau akang'ethe mehe nĩwamenyaga kwena gũti
Hado bola da methiru atiriri. Neo mamenyaga. Matukira radio ke. Ciari valori. Ni ndecio icio the mutungatiri. Mutonye boy irio ni 55 dash traga Hawaii. 57.5 million. Nyimbo iria mutu uyu ri. Ngai bwathani. Cia gatoreki, cia idi, nie njwe kinya ritaje ya idi. Ora mathia makihoya, reke ituhoe. Kwana mwathani ndurehire ndungata ici nyumba ino yaku mwathani, matiga kuhe ng'ombe merio na thara mwathani moke maigua tungata waku. Mwathani mamukire no meke maundu mega na magithie bara mwathani ukamenyagirira kuma kiambiriria kia maundu na kirikiro. Ina gathene ngumuhe. All out. One year, if you go to Rome, know what Romans do. No, when you go, todo iwa muthuri wako audo kabija gutengeria ngoro na rege mundu akorehire mucene na nikio mundu etagwo kuria ugiria atire mukinyi ohoro ngari eguthiaga speed ya 120 ri tungikiri ati aranya guthie eto no akiro ina wetu na muthuri waku na riri na wa maitha ko hara safari park matengerete riu ri ni urire-ine mauma na ukambia kumaka kwa thimo hello nikenda wa kamera wagetha kana ndire mbere mwande kimbo wekaga na jaguthie muthuri akuria ni kimwe sweetheart ndigo mwena nyaguthi okay ikira stress ya furi uri makagio ni maundu matari ke. So relationships are healthy when humility is present. I talked about communication. I will not talk about that. All these conflict resolution mukamenya kwa na mathino amogo safe. And your husband, you husbands must love your wives and never treat them harshly. Macio ni mandiko ndamwira uguo mukiinuka na thuri munyite mutugatire unyite uguo njwe niwe. Colossians chapter 3 verses 19. Atimia athuri endagai atimia yanyu na mutigaga kumahura haro ya fujo niguo mandiko maroiga. And then Ephesians 4:26, and don't sin by letting anger gain control of you. Atoni ukorie message thimu-ini ya mutumia yaku enge tumwo kimahitia kati gwa ndoitu no atumwo mundu araga kuria na hau ndumirio ndonari na athuri ingi guku thimu ile pin number 50 kuri mutumia ngo ramenyire muthuri ahinguraga thimu na iniuru muthuri angorotete ri arakora mutumia ekete oguo riu ndakatore muthuri ari toro agiukira ri mutumia hairwo kovi ecirie ndamathia ndi ukire. God hates divorce. How now Kinyanjui wa mutungatiri? God hates divorce. Malachi chapter 2:16, for I hate divorce, says the Lord, the God of Israel. Gaide ndagandigana ni moyo gwinyuothe reke itukinderia gwitu na twakinderia gwitu maundu maya ni maguteithika reke itwandike 5 A's tuciandike ikuru kwa uguo ndigatha ndikia 5 A's admwandike ithano cikurukite 5 A's ndarikia ndiko ndagutira ngimunia mafisa kuni maundu ngikita maingi na ndiko I will not show you everything but I want us to go to 5 A's. All these were notes for you. 20 benefits of healthy relationships. Number 1, better physical health. I'm only mentioning this. I only mention a few of them to get it. 20 benefits of healthy relationships. Better physical. Mutimia mukenu nyoba. Demoria ugenda kumenya mutimia. Ni menyaga mutimia utale mukenu nyoba. Na utahunagio riri. Abagira kutanya muto haiti gokuthio. Tonya muto haiti. Onetha aba kuhere. Na muto haiti ukaberia kuma. Tugaga atire ndathi ndwikete jongi. Ndathi ndwikete jongi. Twabagira kuma skini na ungiona kinya ungimona one hakama ndaduraga ndangihana ugura na ndungata ici aku ndamatingiri aya ni maroneka ni yahunie adi ndira na mundu na kibora kiuru athuri mwehorera ikaro he eka he athuri ke mweko otho ara moye gikoyo gya ukyo athuri ne kurumiria tururumagira ndi ukimuthomiria githomo kiu ni mwe atucokagia aci athuri no gukuto twi kanitha-ini twihorera ruhini mwagaria ndemwire undu umwe tu mutimia waku ngenda ikare na ikare wega na muthuri waku ikare wega ona mungeneganania atia mulanie ciuria nyingi mwathie bedroom maundu macio mothe mogeka atia uri ni mwene wa wira uriku no ndikunegananagia agaki ndui gwika atia ndui kuruga kaba ndingehikirie Virginia ona Njeri ari mwegega tathi urire we hana mugogoteni no utindikirwo maguru ntathitima momithitie ndoge makunja ndoge kayururuka nituraigwa ruo na waciarire mwana wa kilo 4 mutimia naga no gudaru ndwangeigwa na ndaru ndwangienda. Better physical health, longer life, decreased stress,
quicker healing. Ona mutumia ngithia heo mwana na CS. Ala makio CS ne gukiuga atia. Cesarean section ina yakorego kanya mugetagwo bikini. Njui bikini ne kanya mukanini muno karega gwatimia hau kinaini hau. Kanini ne kahio guo. Mwana gakonorwo magacoka magatumwo na ndungimenya. Na athuri mutimuruge na tumaga mutimia be kaikiri ndathi aguteng'ania na mweri wa mbere na wa keri kero ndake bageke atia. No tiguthia ate he gutingithio guo. Karathi tubake ne kurathi. Mutimia na hona ngaga hinya mutungatiri angeheo kindu gitagwo thayo wa meciria. Experience ndurigwa ngoro yaku igitura. Better physical form and fitness, emotional support. Na rala. Muiki ucio. Rashira lero kiugo kiriko hau. Ne mutungatiri na ndarona enjoy drona. Rashira kaituko kalero atia. Hawa ndikurekia. High self-esteem, lower anxiety and depression, opportunities for growth, a greater sense of purpose and meaning, enhances your communication, become a better version of yourself. Na toginya mutule nyumba kwanyu mukagea na get away before I come to take away na demu 5 ways. Lemwe rehera mutumia akumbuka wetagwo haria marwanyire wetagwo FK. Muthi mukome rumwire njega future ere ni ngomaga ne ya ngiri kenda no ne gukiricia ithano. Nikuria na ungire mo thie white train turaga ngiri 7,500 white train no ne gukiricia ngiri 3 na yorare mukiorania na gitanda na matrithi ciuria tondu ungiyo uguo muthia matrithi cia raithi icio ni kuikomagwo ni mundu wothe ni mwanyita kwenda kundu gutakomagwo ni andu aingi kundu kwina ka premium katigwo na mutumia ni igua wega akiona wa mutwara handu ti kundu rithi ukore cuka ucio hari kindu giitikiire kia muthega wa thakame no kwenda gucuka wa white wa cotton urakuma saji uri wakoma ona yo kigwa kuri undu urenda mume ha muthi Mombasa mugithi Mombasa kuri mika by the way mega muno taro ni athi Mombasa ni koma muka wetagwo White Sands Beach Hotel na ndukubata guthie White Sands hiko ya high season go during low season tondu ikoragwo ere White Sands tondu ngithie Mombasa hiko ya high season ndungirehera rumu na ngiri 40 gatiguo ndutware mutumia mweri wa keri kana wa gatatu ria gutari na demand na miguongo ikoragwo ere miguongo na Indian Ocean ikoragwo ere Indian Ocean na ndege no guthie na ndege na mwago wa ndege no mwago wa ndege kana January kana April tutigio rimu tubange twale mutumia Friday Saturday mucoke Sunday umukenetie kamuragia na ndira twarambiria kuhunda ke korwo wine maciaro kamera hende gekeno. Close relationships make us happy and healthy. They positively impact our physical health by boosting our immune system. Wadigokeria how do we build our immune system? No wikira tulia kenu 5 A's joke gekira. A number 1, accept who you are. We take uguo koragwo hana tiga kuonaga nyinanya guthini muthaka gukira ucio tu we niwe acceptance of yourself the way you are is the first A. Are we together? The second A is that ogehika ko wahikire kana ohikio ko wahikire you must adjust yourself to the new environment. Adjust yourself to that particular environment na mundu waku mwende ucio mwinake tondu tugaga ona etare mutingoe ehuragwo ngine ngai na indo ne gucaria ciekaga atia. So adjust yourself. The third A that you must do is acknowledge at all times the presence of God. Menyaga ngai ekuo, acknowledge. Wabe weetekire tondu ngeba gwetekira ngai utambeta kwetekira ucoka we adjust na environment yo wathiwe kunde kuo gutura na guko ne kuo ngenjerwo mbui. The third A, acknowledge that God is there. The fourth A, you must advance. No ginyo make progress. You must advance in life. Timotore hamwe tandu mari treadmill no advance. I come to na mugoda rugora imugoda. I come to akitakai. Twacia na cukuru njega cia academy itari cia goro. Tondu boy no boy turi na boy no boy ke okwetagwo kwendetagwo ha uthiruke. God Genesis. Spelling ya boy no boy. Oh boy. Na reproductive system gutire cia turi na cia guku. Ciega no ciega. Na la muthia gucaria ikeno kundu kungi ungiroke Kenya ukira Izebania ukira Busia ukira Horohoro ukira Sabaki the capital city of Kenya is the fourth A is advancement. Then the last A nigetha negera mutugeterika na mujure cio rigiri is that you must accomplish the purpose for which God created you. You must accomplish. No ginya muhingie kire atumire mwathani yake atia akubethe no wa accomplish uguo maundu manyu ni makwagira na ikonde mwagithoma andu aitu organize your life now or agonize later. Kilisho na mwanzo hakina budi kuwa na mwisho.
Na kuna wengine ambao hawasikii la mwathini wala mteka maji msikitini, na sikio la kufa hazisikii dawa, na asiyesikia la mkuu huvujika guu. Na mwenda tesi na omo marejeo ni gamani, na mtegemea shaduguye huva maskini, na mula nawe havi nawe, na baada ya dhiki ni faranja. Alamsiki. God bless you all. Bwana sifiwe. Mishie imejengeka haijajengeka? Ndagĩtarĩ una ndiri ndagĩa na mweke wa gũgũthikĩrĩria ũguo. I am one of your very serious students. Na nĩ njũĩ kwakwa nĩ gũkwagĩra. Gũtikũgamba ta rori ya soda ci empty. Ithuĩ tũthomete. Rĩu ndagĩtarĩ haha na nĩ ndĩmwĩrire atĩ andũ arĩa mationekaga mũno, no mweke ũrĩa moneka no mũhaka o maximize. Rĩu nĩ ũndũ wa kinya time no nyende tuwe ciũria cigana ũna tũrie ndagĩtarĩ na nĩgetha atũcokerie. Tũkuoya ciũria 2 4 maximum 4. Ndagĩtarĩ nĩ etĩkĩra ciũria 4 twĩtĩkĩre tũrie kĩũria. No wĩna kĩũria kĩa mbere? So ordinary twendaga mundu andike karatathi-inĩ. Yes. Tondu aitu meetinganite. That's what we do in counseling. Yes. Mundu ena kaundu andike karatathi ka forward tuneana uguo kondi twita mundu andike kĩũria. Just write your question. Haria muneanĩrĩrie uti mundu nimenya kaumire ku kakureha ciũria at least only 4 questions. Write a question that you have kana ile gũgĩũka. Ndugetigire tondu ũngĩrũga mahingo ya counseling ũrũgame ũrie kĩndũ mathia makiwa Ngai githĩ nĩguo akoragwo na thĩna mũingĩ ũcio Ngai wa matu-inĩ. Tutinda ku expose mathĩna no kũrĩ ũrĩ kĩrĩa general. Andika karatathi ũkanyite ũguo. Kanyite ũguo neanĩrĩrie na kugoka. Na arĩa tũtarĩ na tũratathi he mabuku ndĩrona haha tũngĩtarũranga. Any question, please feel free to ask. Please feel free. Ndarũrĩra maratathi mau. Rekei twandĩke. 4. Andĩka 2 hau. Nĩ ndamũrehera ũrĩa wandĩkĩte nĩ aneanĩrĩrie. Kĩũria kĩa mbere nĩ tũneanĩrĩria ha mbere. Tuneanĩrĩria ũguo tũkinya hau arĩ mũtungatĩri tũrore very fast. Tũrĩkie nĩ thinacara na twambie kũria ngatha 8 gũkũ anyu. Thank you so much mshukaji. Kĩu kĩngĩ. The next one nĩ kaumia kũrĩa kariuma nĩ goke. Nĩ anai whatever kũrĩa kariuma nĩ neanĩrĩrio ndiramenya nũ niĩ. Na ndũkandĩka rĩtwa rĩaku. Hey, rĩu kĩu kĩngĩ. Rĩu mandagĩtarĩ matene matiarĩ thoni mathiaga makauga ũkona ndagĩtarĩ ũkĩte thibitarĩ akauga mũthuri ũcio ũngĩuma mũrwaru gatego John. Matiarĩ ũngĩthire bengi ya KCB samauga Peter Maina Wagura balance nĩ 200 ma 11 uma na kĩũria. Virginia ndore kĩndũ ndore bũrĩhe ndigwa managwo managĩra gwekĩrwo ikero. Those who remember those days. So thank you so much. These are enough. Hata kĩngĩ haha. Mutina kĩandĩka no wega gũkiwa nĩ mwakĩnyita. Thank you. Harĩ kangĩ kana ndĩkie na ici. Anything else? Tũkwendaga 4 ici nĩ 2. Thank you. Kĩa mũico hamwe na mũtungatĩri mwega mũno. Na ndũkamũhe irio nyingĩ ũreke ikare ũguo nĩ agũtũra. Yes, that is the way to be. I want to reduce further to 70. I'm now 80. I think I'm 80. Thank you. Nĩguo mũtungatĩri ũtheke mwĩreke ndĩmacokerie ciũria. Thengiũ mũno nĩ gwathĩka. Na tondũ mũtinandĩka marĩtwa manyu gũthoma ũrĩa kĩhana ndĩrenda njoke ndĩmũtarĩrie. Mũthuri wakwa nĩ anjia biacara kana mbeca ndirakĩmenya. Aririkanaga mami wao na niĩ passive nĩkĩ. Reke ndĩmwĩre athuri arĩa mũrĩ gĩikaro gĩkĩ. Thengiũ mũno wandĩka ndirakũmenya na ndiũĩ gũthoma Gĩkũyũ mũno na korwo ndĩ Mũgĩkũyũ.
gutiri undu moru muno ta muthuri ati maundu magwa kuogeka kengorie mami ucio akere muthuri ng'ombe ucio ni muthuri utari muge katigo ucio ni that's not maituguo ndare hau oke gukwiraga uria gwika mutungatiri. You make decisions in your home not tukira mutim kengorie mami kare maituguo gutuagira matua ni mau ni maku na ndothorwo ni muthuri waku twikaga wa guthia akuragia hingo ciothe kengorie mami niyo na mami mojiari ndameraga moke monera njikite ngahurwo karo thengio muno my son no tiguthiaga mwathukuma kana wage na tubeca reke nyambe ngori mami kana tukugura matatu maituguo na gwaku ni separate entities. These are two separate entities. Your wife should be a confidant. Okera mutimia ndecire tuweka tukugura ng'ombe period mami angigacikora ni sawa na ngagocikora tiwe wagurite ni twagurite tuciendie turie kare gani wambiria kumutua accountable ari gwathagira gwaku ari ogwake gatigwa ndoito no ka kure mutimia wahikirie hana uguo ri ni ungi wagite kambiria guthukirio nyumba ni maituguo no niye mutimia akwa ni ndimo defendaga. She is my wife and I made a conscious decision to have her. Ako timwega mami ucio uracaragia ucio no niye wakwa kene mwegai no wakwa ditiga by the way sweetheart mam nguhetagite ono wajiarire na ngwendete muno mami okamunyitoka kama mami no wajiarire mai ukaino bora scheme no mara ina mami wajiarire no mutukara bora scheme ka ndiko muinira tha ici so uguo ndugetugareke mutimia akwa influence decisions ciaku mucie sorry every morning man is election. What about a woman? Atikira ko muthuri akoragwo ari kiama gia kanu mutimia nake atia jikwe mwaki umenyagwo ne gukuhiririo hari dalili mathuri ri mokira ri kaigi makao mari kiama gia kanu ungena kumenya mutimia aku ari kiama gia kanu ri na hau kamera no ekehorio ri ndore mugiriria kuhutia ciega ungihutia kiega kundu gugukagwo ni president ni uko kwirite mai gotiro gamberi na rukungu na ciara ici ti cia kuria mbembe na kundura mbembe theri na cio korwo githambitia konda ingĩ nĩ cia kuhara kuria mundu ngehutia ndingia konda ruhara rwa kironda aka maguta ma ng'ombe metagwo arĩmi ici cia raihorere rĩu hutia ciega nĩ ũkũmenya kana nĩ wetereirwo akore ng'ombe nayo mbũkĩ tabagathuri getha mwana kĩongi ũtaraigua wega kĩongo thĩka rĩ gatuwe jagari arakiro nyumba ya milioni 30 ni ithe akiro nyumba ya milioni 30 noneka gatari mugima ri ndasa ndarehire mutimia riu ithe ri na nyina makirakara muno makio niki mwana kio ito teciragia agicererio muire tu muthaka muno acererio muire tu ndari ndu amwiraga riu nyina akimwira guthio ikare muikare na muthuri gwa haria mbere muthuri ikarete nyumba uguo ri mutimia akiro ikare tare na nguo ya thiini aikare atia muthuri kimwana gatengarire kuri nyina ngai mami wajiko kironda mami wago muthuri akira mwanake mutimia ningoka nyumba o wene sinagoka na ruhiu na ndaro guthithia thi oguo ri mukomanire tugetigire ndugajonokere ru muvisha uci hazai akirothi carie gicogoyo mutiga kihe bebe kimia kigima mbajogo ya hutirio kimia kigima uthiko mugwanja tahetwo bebe ithiage ukawene na ruhiu akigambia nikemeka goko egekomera oguo hakomera oguo ri mwanake agikirwo bebe haha jogo ekirehwo ore akanyakanyaga nake mwanake no gwekaga atia riu mwanake agikimenya njira riu amenya njira igua ni njega jogo yakirikia kuria bebe ri agathie kurire riu ri mukarehe jogo yo ri kugo athuri reke itugie na kaundu getagwo na githungu we require to be a little bit innovative. Let's become a bit innovative. Na nitokira ndenda kuuga mutimia maundu make kuri mutimia nyondo ciake cimbaga samo nimramenya ndago munyondo kuhutio kunyondo kaigwa ni ibire ni ihuririe ucio ni dalili ukona mutimia na mbia ku grow muno kana kuiguru akwena ni igwa kaundu kangi hingo nae no amenya uri orerwo tondu athuri thiri ciao ni cia ukiuga federa kanunju mutimia nonagia dalili na maundu maingi muno wa mbere mutimia no ahuhie na ihenya ahuhie ta mundu wa ukuigetwo ahuhie itago deep breathing eyo yakwira kaundu guku ni kurauga kaundu ningi mundu thomete rumu referee itakumuthomithio muthi eyo ni ya muthenya ungi hari ka fragrance mutimia arutaga in the morning, a very special fragrance. Some of you know what I'm talking. Mutimia ni kaiga keho gathaka muno kau ni gagwitana na niko kinya ona ga njogoyo egeigwa mwera ni kwenda kureke itubio na njogo ya bilia kwira mwera ndi kuria murengeti kuria murengeti ogasagasa kamurengeti kana yo mwana
Hi, you know, to take serious. I'm married for 7 years, but my husband has never come for those 7 years. We have been married. I'm worried. You had the mother with the Gunam, you go come here and I'm married. You would make it a law. Either Nemo to be absent, no Kramushi, Canamo Tari Kagiaredi. Manita, no go address here. I call him Mohikuna to be in the the Ministry of Absence. I call Kamushi Timuduri Kamoja. No, I could do a committee. Am I right? I called Kayamashi Magdari Kagiaredi. Uti kwa gana bure marume. Marume. Dale udo kaga hena gathina muthi mone mundu witagwo ndagitari nigetha ateithio tondu kuri nyamu cietagwo thiini wa mwiri wa mundu murume ri kuri mikihe ngihingika ihinge maundu maingi muno o taria atimia mukorwo na thina wa fallopian tubes mutumia akaremwo ni guconceive ni mwanyita. So that's a medical case ni abatire kuonwo no akorwo ni kwa guka kwa mucii ri au hatire kihiko tondu ko timuhe mutungatiri aikoragwo ku na ngasa maisi ugure kaja ka mwisho getha ngira na nyuo murathondeka ona juku box inaga na guikio ke mutumiria kinya kwa jahaz na matumira kinya reverse call tike ndo mutigitie guku. How do I determine on which business to start now that you are a financial expert? Wonderful question. He goes to the majority of more than 5 million people either in the media kana guka kwa avici ati Kibicho ne business ile kujaga ya kwambiriria gutire business njuru thiini wa thi ya Ngai. Business ya guthondeka mathanduku ma guthikando it's a wonderful business, especially mahinda-ini maya ma COVID. Iratigia gutigia ta rugu itonyire gutire moshari ndigaru. I'm telling you before God, ndira guthika itwa Anthony Maina wa Githinji uraithaga no tahema no twathikire ithe wa last week on Wednesday, twathikire nyina wa Wednesday no, both of them are dead. My brother utaira guthibitari gutire moshari twatwara America kire-ini niguo ratwarwo. So mundu ena ngari ya gukua mere mahinda maya yo ne biashara njega guthondeka mahua totinyo mathanduku tinyo maugire mundu akuage ne biashara njega matatu ingire njuru biashara iyo gututikona matatu barabara ti biashara njuru ni ahuri biashara oru toke horo wa mukawa mikawa ngiare miuru yothe ni ahingirwo gutire business njuru kira mundu ekaga ne gukaga ku understand meciria maku gakwira orientation yaku nino na ndikio tugia mundu tengera 100 meters no tengera steeplechase no tengera marathon no nginya muthie tuguthoma muthe buku-ini kana ino wa PCA uhoro wa kindu witagwo running the race. Running the race means no nginya ngwa assess imenye gutengera ihenya ririku kana business iriku ngiruta na no gokinyo kona passion of that business. Passion ni kuga atiriri ni undu wendete kuma ngoro-ini yau. So for more information about business eyo no ukire wabici go assess. This is what we call aptitude test. Joka gwithe kindu tagwo psychometric test. Menya meciria maku orientation yaku ihana atia nigetha go advice. No gutire business ke ona megutire business njuru ona ya gucina mbembe ni iria ri ona ya mugogoteni ona ya gwaka academy gutire academy koragwo iri thuku ni management koragwo iri thuku. So all businesses are good, it all depends on who is managing that particular business. With those many remarks Reverend Kinyanjui ukigwira nyina wa Ngaritha muhota kundumira haha mundumire inyo muinuko muria wanogo kumiri wakwa ndare ngicaya turwira undu nyitanagio gwatio ri mutungatiri ndia gicokia ngatho murorathimwo muno ni mwathani mundu ngienda kunyona ningumuhe thimu yakwa na ndihena ino ndiheanaga mitambo-ini no to muri ageni special Reverend Kinyanjui ningumuhe namba yakwa ya thimu no ndikumuheria hete Uhuru na Raila na Ruto ngumeria hete cabinet ministers na PSs 0722 ona Reverend Kinyanjui nduri ningwenda gucia we uri ya Raila ya Uhuru na ciange no nguhenge iri haha na very important when you in the original line 0722 633 0722633 ugenda kumenya na advice aga andu no uthie Dr. Paul Kibicho YouTube channel na no uthie tofuti yagwa kana website www.panoramaconsultancy.com ugithio kira www.panoramaconsultancy.com ni ukunyona kuu na nituguteithania Ngai aro murathima Ngai mweke maundu mega na muturire wanyu no twika wa kugacira. God bless you all. It was nice having you around and being at this particular sanctuary. God bless. Amen. Nitugienda muno Dr. Kibicho athie na mbere gutwariria tondu ni loaded ona niguo ngoretwo ngiuria thirikari ino itu
na nä njå nä ndä rathiä on record na no wega kå ria å guo gatagatä ka andå arä a mabatiä kå heo mawä ra thirikari-inä nä andå amwe tarä kå nä getha mateithie maå ndå maingä må no marebatara å gä kwä na å gä må nene må no tarä tapped na wä gå kå oguo Dr. Kibicho kå gä korwo gå gä consider handå to tå gå kä må hoera thä inä wa rä twa rä a Jesu ningä nä wega gå korwo na atongoria metigä rä te Ngai amen nä getha marå gama må ndå akaria å ndå å rä a umanä te na Ngai ndiå kana nä haima na kä å ria kä ngä kä ngä atuä ka addressed no rä u tondå ndagä tarä nä oigä te kama ndarori na thoma nä må tumia mutungatiri gakarori atiriri nä nguo irĩkũ njega cia atimia kwĩhumba magĩũka kanitha nä nguo ĩtaronania ciĩga ciaku cia magũrũ mũno na nyondo cia ciana itige kuonanio kanitha-inĩ mutungatiri ti wa cuma nĩ mũndũ onake no atuĩke no aigue ũru akĩhunjia kiugo gĩkundere so nĩtũra recommend kanitha tũgĩthiĩ tũgĩkoragwo na nguo itaratuĩka cia kũbitray ũrĩa mũndũ ekaga katigwo andũ aitũ acirika nĩ manyi tũrandera kuga tondũ kanitha imwe tũrathiĩ na nguo very light mũndũ thikũ ici atimia matiĩkagĩra mithi na mutiĩkagĩra baika maugire mũhũrwo nĩ rũhuho no wega no nayo kĩhũrwo nĩ rũhuho rĩ kĩhithe kĩega mũndũ eke atĩa tiga gũtheka nyina Frida so reke twĩkĩre nguo irĩa ketwĩkĩre nguo irĩa ĩretĩkĩrĩka kanitha-inĩ tũtigatue gũtuĩka ningĩ andũ marĩ confusion andũ a kũrĩa dunia-inĩ katigwo andũ aitũ na ithuĩ athuri tuge gwĩkĩra nguo very tight mĩgutho very tight wonanagia bũrũri wa wonanagia the map of Africa ũrĩa hana kinya the horn of Africa harĩa ĩrĩ na Mogadishu harĩa tũragucanĩria reke tũtige ciugo icio thengiũ mũno wandĩka message ĩyo ndacokia ngatho. Asante sana. Nguo ya kanitha githĩ tũtikĩmĩũĩ rĩu nĩwe ĩratarĩrio na nĩgetha ũngĩgĩbatara gũkĩinamĩrĩra hau kĩoĩ kĩndũ kĩrĩa kĩagwa tũtige gũtira tũgĩthithimũkwo kana tiguo ĩni tũtirĩ acuma thengio nĩ ũndũ wa kũmaririkania tũtirĩ acuma na rĩmwe nĩ tũtũmaga ona kĩhunjio kĩa mũtungatĩri gĩcenjie aitha karakara akona rĩu no aribiukire ũrakĩribiukwo nĩkĩ na korwo no wahikire githĩ ndwahikire nĩkĩ kĩngĩ ũrakĩonania githĩ tũtierwo kũrĩa maũndũ macio marĩ twerwo kwanja wathiĩ mbere kũrĩa karumu kau ndũgakorwo nakĩ ũikare ta mũmaraya rora ũrĩa mũriganĩtie ũkĩmwĩre kĩmaraĩ gwaku eni gwaku gwaku nyũmba no rĩu wagĩũka nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ ũndũ wa itĩo ciothe na maũndũ marĩa mangĩ tiga gũtũhe confusion na mũndũ akorwo nĩ mũhiku nĩ mwĩku atĩa githĩ ti mũhiku ĩno nĩ couples akorwo wĩ mũhiku na tiga gũtinda ũkĩgeria gũteng'erania na tũirĩtu tũtũ tũngĩ akorwo wĩ mũtumia wĩkĩ wĩ mũtumia akorwo wĩ mũthuri tiga gũtinda ũcerete na nake na tũirĩtu caria rĩu rika rĩaku wĩtĩkĩre kwambata nĩgetha mũhote gũcenjania maũndũ marĩa andũ mageragĩra no rĩu wathiĩ ũgĩcokaga rĩu nĩ gũkorwo na kĩhiko gĩaku nĩ kĩagĩa nganja mũno na rĩrĩ rĩngĩ gĩtina gĩthiĩ kũnene tondũ nĩ wagĩtua already kĩhiko nĩ vulnerable and the more you expose it the more weaker you become and the more weak you become the more chances to lose it oguo reke tũgitĩre kĩhiko gitũ na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima ndagĩtarĩ from Voice of God Church and Ministries we thank you so much nĩ tũĩ ndũkĩte gũkũ ndagĩtarĩ rĩrĩa ndamũririe tũngĩka atĩa anjĩrire we nĩ ũĩ kũrĩa ngoragwo na ũrĩa gũthiaga no akĩnjĩra no harĩ we praise God harĩ we nĩ ngoka na Ngai nĩ ageka maũndũ manene and so thank you so much for that honor and giving us a room gũkũ accommodate na kũhũthĩra ihinda rĩaku na njĩra ĩyo nĩgetha ũthondeke mĩtũrĩre itũ na mũndũ ũgĩthiĩte mabũrũri 102 nĩ akĩagĩte gwa gũthiĩ na mũndũ ũrakĩhũra biacara no mwarimũ mũnene na nĩ professor na maũndũ marĩa mangĩ it's a very busy program ũguo kuona mũndũ okĩte akoima hau rĩu TV-inĩ tũtiramuona TV-inĩ nemo haha rĩu haha hamwe na ithuĩ nĩ gĩtĩo kĩnene ndagĩtarĩ I may not be able to quantify
ngatho iria turenda gukuhe, but Ngai uria urathimaga ndungata ciake ahingure njira. Na ni ndiri ihoya rimwe ingikuhoera, ni njui kuri prayer items tushite nawe ni undu wa guka guku ni ndakuho